Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiumia giki tariki 20 mweri wa 10. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra kĩgoco kĩnene na kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Mother Church nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kĩgoco-inĩ gĩkĩ, amu kũgoca Ngai kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ gĩcunjĩ gĩa bata kĩa meciria maitũ ma kĩroho o mũthenya. Roho makeria muthenya uyu ugakorwo uri muthenya wa magegania ni amu ni tugakorwo na igongona ria kuhoera ciana citu iria ciri mathukuru. Ni twaregana ciana citu muriithi mwega. Magongona mothe mathagathagitwo rungu rwa iria. Magongona mothe mathagathagitwo tuburi-ini. Magongona mothe mathagathagitwo nyumba-ini cia hoi mihianano. Maria metagia thakame ya ciana ni twamaregana twamakararia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere mathukuru mao toria Ngai uturaga muoyo, ruciaro ruru rwitu rutikunyariirika, rutikuherithika, twarutigithukania na maruo mothe, twarutigithukania na mathina mothe, twarwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere ciana iria cingatĩtwo mathukuru gwata ona iria ciĩhĩtĩirwo nĩ shaitani. Twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twacitigithũkania na mĩtino yothe, twacitigithũkania na ikuũ ciothe, twacitigithũkania na magongona mothe ma shaitani, na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgoka ũrũgame mwanya-inĩ wa mwana waku igongona-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũmarathime na tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ twathagĩrĩrio ikuũ ndũkanareke itũnyite. Nĩ twathagĩrĩrio mathĩna ndũkanareke tũtwarane na roho wa mathĩna. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ya tariki 20 mweri ũyũ kũrĩa Shiro Theophilus Church Njatha-inĩ, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ na tũkamemerekia 1 kwa 1 thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndirenda kwaria o kiugo gĩkuhĩ nigetha maũndũ mothe makorwo me mega. Bwana asifiwe sana. Huburia naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 39 wakinya ho uge amen. Namba cia gũtara nĩ 644
ndugatindie ũgĩetha mũno. 6:40 Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũririkana mũno, na Ngai amũtoranĩrie na amũhotanĩre. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 26 nĩho ndĩrenda tũthome. Ũguo wakinya 39 ũguũrie mwena ũyũ ũngĩ. Twakinya hau, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ũũgĩ waku-rĩ nĩguo ũtũmaga rwĩgĩ rũthang'ate igũrũ, na rũgatambũrũkia mathagu rũkerekera ona gũthini. Ambararia guoko gwaku na igũrũ, uga thutha wakwa, ũũgĩ waku Ngai nĩguo ũtũmaga rwĩgĩ rũthang'ate igũrũ, na rũgatambũrũkia mathagu rũkerekera ona gũthini. Ũũgĩ waku Ngai, ũmenyo waku Ngai ndũngĩringithanio na wa andũ a mũhuro wa riũa. Ũũgĩ waku Mwathani nĩguo gũtũma wĩra ũyũ ũgacĩre, nĩguo gũtũma kĩgongona gĩaku kĩrũgame, no ti ũũgĩ wa mũndũ. Ũũgĩ waku nĩguo ũtũmaga rwĩgĩ rwĩambe, nĩguo ũtũmaga rwĩgĩ rwambate rũkagerera rĩera-inĩ, rũgathang'atĩra rĩera-inĩ, tondũ ũũgĩ waku nĩ mũnene. Thĩ ĩno yanombwo indo nyingĩ, ona nĩ yũmbĩtwo robot, imũndũ ihana imũndũ, no ũũgĩ ũcio ndũrĩ ũrakinyanĩra na ndũrĩ hĩndĩ ũgakinyanĩra. Ũũgĩ ũyũ ũtũmaga rwĩgĩ rwambate nĩguo twenyihĩria, nĩguo twenyihĩria, nĩguo ndenyihĩria. Ũũgĩ ũyũ nĩguo ndenyihĩria, ũũgĩ ũyũ nĩguo ndambararia, ũũgĩ ũyũ nĩguo ndatũgĩria, ũmenyo ũyũ nĩguo ndatũgĩria, ũũgĩ ũyũ nĩguo ndanenehia. Uga na hinya, ũũgĩ ũyũ nĩguo ndanenehia. Wĩra ũũgĩ ũyũ ũtũmaga wĩra waku ũrũgame, nĩguo ndenyihĩria. Ũũgĩ ũyũ ũtambũrũkaga kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda, andũ makĩendaga na matekwenda. Ũũgĩ ũyũ nĩguo ndambararia, ũũgĩ ũyũ nĩguo ndambararia, ũũgĩ ũyũ nĩguo ndanenehia, ũũgĩ ũyũ nĩguo ndagoca. Ũyũ ũtũmaga rwĩgĩ rwambate, ũyũ ũtũmaga rwĩgĩ rũthagate, nĩguo ndambararia mũno. Ũũgĩ ũyũ nĩguo ngwenda Mwathani, ndigane na ũũgĩ wa andũ, ndigane na ũmenyo wa andũ, nyambararie ũũgĩ waku, nĩ tondũ ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ũũgĩ waku ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ũyũ nĩguo ũtũmaga rwĩgĩ rũthang'ate, rũrorete na igũrũ, rũrorete gũthini, rũrorete gathigathini. Nĩ ũũgĩ waku ũroragia rwĩgĩ o kũrĩa ũkwenda. Na angĩkorwo ĩno nĩ nyoni, na ti nguĩre mũtharaba-inĩ, na niĩ ndĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, ũũgĩ waku nĩ ũkũndwara ituri ciothe cia thĩ. Nĩ ngũthiũrũrũka gũthini na gathigathini, ngĩanagĩrĩra ngiugaga Jesũ nĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũũgĩ waku. Ũũgĩ ũyũ ũtwaraga rwĩgĩ, na rwĩgĩ ti rũitĩre thakame, niĩ nĩ niĩ mũitĩre thakame, nĩguo ngũhũthĩra ndĩithie Ngai wa igũrũ, nĩguo ngũhũthĩra ngocithie Ngai wakwa, nĩguo ngũhũthĩra njonorithie thũ cia wĩra waku, nĩguo ngũhũthĩra njonorithie diviners,
ndonorithia hoi mihianano ndonorithia gona araguri tondu ni ugi waku niguo nguhuthira uyu huthagirwo ni rwigi na rutukwereirwo mutharabai-ini nie ngwereirwo nie menyete ate Jesu ni mwathani ugi uyu niguo ndeririria ugi urogutongoria maundu-ini maku ugi urogutongoria wira-ini waku ugi urogutongoria biacara-ini ciaku ugi urogutongoria mucii-ini waku ugi urogutongoria maundu-ini maku mothe ugithie guthini na ugithie gathigathini urotongoria ni ugi wa Ngai ugi utongoragia rwigi niguo ndathereria iguru riaku niguo ndathereria iguru riaku meciria maku marogia na ugi ngoro yaku irotwika njarie ikuwe maundu mothe ni tondu wa ugi wa Ngai gia na hinya na ugi wa Ngai ukorwo ri iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu uga ameni. Bwana asifiwe sana. Uga Ngai ndeithia huthire ugi uyu waku uyu urahuthirwo ni nyoni niguo nguhuthira nie uyu urahuthirwo ni nyoni cia riera-ini cigathie mwena wa ruguru cigathie mwena wa kianda igathiururuka thi ino yothe na ugi waku Ngai ndigukirwo ni nyoni. Ugai na hinya ni ndarega gukirwo ni nyoni na andu aria me meciria ta ma nyoni ni ndarega mangire thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Biacara-ini yaku urogia na ugi wa Ngai na ndugakirwo ni ago na araguri aria me meciria ta ma nyoni ndugakirwo ni Akalidei ndugakirwo ni Ahumenayo mbikira-ini yaku ya maundu ugi wa Ngai urogutongoria hinya wa Ngai urogutongoria thayu wa Ngai urogutongoria ruo-ini ruothe ugerete thiini wa ruo ugi wa Ngai urogutongoria ugi urokuninira ruo tondu ni uyu gwitia hinya wotorania mwiri-ini waku. Thengio Ngai ni kuririkana kirindi giki thengio Ngai ni kuririkana athuri aya na atumia aya uromuturia na ugi waku ugi wa gukugoca ni waku ugi wa gugutungata ni waku we niwe uheanaga ugi na tondu niwe uheaga nyoni ugi ithue turi andu akuire mutharabai-ini turi andu maririkanitwo ni thakame theru ira itikire mutharabai iguru reke ugi ucio ututongorie thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nituratwarana kamunogire tero ucio muriganitie gukenari ni aria mahutagira maundu maria ma uthingu na makamanyotera nigukorwo ni makahunio. Ngai witu amurathime. Ugi waku ri we Jehova niguo tumaga rwigi ruthangate iguru na rugatamburukia mathagu rukerekera ona guthini. Ugi uyu wa Ngai urogutongoria. Maandiko maroiga atiri thiini wa laini ya 27 ndariri ni gwatha gwaku gutumaga yambate o kwambata ningi gitara kiayo ikara o iguru muno. Gitara kia nderi ino gitikinyirikaga gitara kia nyoni ino gitikinyirika tondu ugi uria ihetwo ni Ngai ni wa kwihitha. Mwathani arogocwo. Ikaiga gitara kiayo handu iguru. Bwana asifiwe sana. Handu iguru. Mwathani arogocwo. Ikara gitara kiayo handu iguru ki tero ucio muriganitie ndugakirwo ni nyoni ndugakirwo mwire na hinya ndugakirwo mwire na hinya ndugakirwo. Haleluya. Ngoro yaku niyo gitara. Ngoro eno mihithe handu o iguru muno handu itangikinyirika ni ndai muno handu itangikinyirika ni ndamathia handu itangikinyirika ni aria monohaga na aria mathukangagia wira wa Ngai. Ngoro yaku niyo gitara mihithe handu o iguru muno handu itangikinyire handu itangika atia
nĩ mũkuga na hinya. Handũ ĩtangĩka atĩa? Handũ ĩtangĩka atĩa? Handũ ĩtangĩkinyĩrĩ? Nderi ĩno nĩ Ngai ũmĩethaga, agatũma yambate biũ, na agatũma ĩthiĩ handũ haraihu mũno, handũ gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũtĩ, handũ gĩtara kĩayo gĩtangĩkinyĩrĩka. Na nĩ nyo. Ũguo nyoni nĩ yũĩ kwĩhitha, no andũ a Ngai matirĩ maramenya kwĩhitha. Jeremia akĩaria ũhoro wa nyoni mũthemba ĩna: thũngũrũrũ, cũcũ wa njoka, mũrwaru na ndirahũgi. Akiuga nyoni ici nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndigũkĩrwo nĩ nyoni. Haleluya. Mwĩre na hinya ndigũkĩrwo nĩ nyoni. Ona ngũkũ ĩrĩa ĩ gwaku mũciĩ ndĩkae gũgũkĩra. Ngũkũ ngĩmĩhingũrĩra rũcinĩ, na ndanakwĩra ũguo hĩndĩ ĩngĩ, ngũkũ ĩyo yumagaraga ĩgathiĩ ĩkĩhuragia, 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 ĩgathiĩ kũndũ kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Na ngũkũ ĩyo yathiĩ ĩkĩhuragia, ciakinya thaa 9, ngũkũ nĩ ririkanaga gũcoka na kĩ? Nĩ ririkanaga gũcoka na kĩ? Nĩ ririkanaga gũcoka na mũciĩ. Ĩkambĩrĩria gũcoka kahora kahora, ĩkĩhuragia, ĩkĩrĩaga tũgunyũ o kahora kahora. Andũ a Ngai tigai ihenya na maũndũ. Mwathani arogocwo. Tigai ihenya na ũtonga wa thĩ. Haleluya. Indo ici tũcaragia nĩ ciaku. Ngũkũ ĩgacoka ĩkĩhuragia kahora kahora kahora, ĩgakinya harĩa yumi. Nake mwene yo agĩoka akamerĩra mũharatĩ wega, akamĩkĩrĩra irio wega, ona tũmaĩ twa kũnyua ĩtanaingĩra. Ngũkũ ĩrĩagĩra capanja ĩtanaingĩ. No nĩ ngũkũ cia kienyeji. Ici cia macindano cia GMO irahĩtũkirio nĩ thirikari ya Kenya. Mwathani arogocwo. Ngũkũ ĩno ya gĩcenji ĩgoka ĩkahuria, hĩndĩ ĩyo kĩrora thaa ĩkoragwo arĩ rĩngĩ thaa 10:30, ĩgakorwo arĩ rĩngĩ thaa 11. Thinacara ĩgĩkinya ũkona nĩ ciaregera mũrango, nawe ũgoka ona ndũcingĩragia, ũkahingũra mũrango wega. Haleluya. Ũgacoka ũgethira maũndũ-inĩ maku. Mwathani arogocwo. We kĩrĩa wĩkaga no gũka kũrũthĩria kana ngũkũ nĩ ciĩkire atĩa, na ũkarora kana kwĩ matumbĩ, na ndũgũcihĩta irio cia gũtũma irekie. Andũ a Ngai meyendete mũno. Mwathani arogocwo. Ngũkũ ĩyo ĩkamenya ithaa nĩ rĩakinya rĩa kũingĩra kĩaga. No andũ a Ngai matirakũrana mathaa na mahinda. Andũ a Ngai matirakũrana mathaa na kĩ? Ngai nĩ atũteithie tũtikae gũkĩrwo nĩ nyoni ici. Ngoro yaku mĩhithe handũ ĩtangĩkinyĩrĩka. Menyerera ngoro ĩyo yaku. Menyerera ngoro ĩyo yaku. Bwana asifiwe sana. Nĩyo gĩtara kĩa nyoni ĩno ĩgwĩtwo nderi. Gĩkĩ kĩhithagwo handũ haraihu mũno, handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ngai nĩ agũteithie na akũhotithie kũhitha ngoro yaku handũ ĩtangĩkinyĩrĩ. Handũ ĩtangĩkate. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngoro cianyu Ngai arocihitha. Ngoro cianyu Ngai arocitithũkania na maũndũ megũtũma ciigue ruo kana thĩna. Ngai arogũtigithũkania na ruo rwa ngoro. Ngai arogũtigithũkania na ruo na mathĩna mothe marĩa matũmaga ngoro iname kana marĩa matũmaga ngoro yure. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũririkane na agwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ tũratwarana. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 28. Yo ĩtũraga ihiga-inĩ o igũrũ, nĩho gĩikaro kĩayo, o kũu rũhĩa-inĩ rwaro handũ he mwĩgitĩro. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 29, kũu nĩkuo ĩcũagĩra ĩyonere ndĩa, maitho mayo makamĩonera kũraya mũno. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Bwana asifiwe sana. Tamũrore wega.
mwire we ndirakuonera haraihu nĩ ndĩragũtaũkwo mwire we ũronerwo kũraihu ũko ũguo ũkĩ ndĩrakuonera kĩ haleluya gũkira ti gũkĩ mwathani arogocwo ndĩrakuonera kĩ ũko ũguo ũkĩte mwathani arogocwo maitho maku Ngai arotũma mone kũraihu maitho maku Ngai arotũma mataũkwo Bwana asifiwe sana Ngai arokũhingũra maitho maku Ngai arokũhingũra maitho ma kĩroho Ngai arokũhingũra maitho ma kĩmwĩrĩ wone kũraihu uga niĩ nĩ nguona kũraihu nĩ ngũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe sana nĩ tũratwarana andũ a Ngai nĩ tũratwarana atĩ maitho mayo makamĩonera kũraya mũno ĩcũacũaga ĩgathiĩ kwĩyonera ndĩa handũ harĩa hangiuma kĩndũ ũrabatara kũhonera kĩ haleluya handũ harĩa hena umithio ũrabatara kũhonera mwathani arogocwo na ndwĩthira nĩ ũgũtũũra muoyo rũgamai na igũrũ tũhoe twerirĩria gũtungatwo nĩwe Ngai twerirĩria ũtwarane na ithuĩ mwathani twerirĩria maitho maitũ mahingũke twĩonere ũteithio wa kiugo gĩaku kuma haraihu nyoni ici nĩ ciaku no ihũthagĩra ũũgĩ waku Ngai ihũthagĩra ũmenyo waku no andũ a Jehova matirarũmbũiya matuĩro ma ciira wa Jehova matirahũthĩra ũũgĩ wa Ngai matirahũthĩra ũmenyo wa Ngai ona tũretua nĩ tũĩ na tũtiũĩ turetua tũrĩete na tũtirĩete turetua tũrĩ athure na tũtirĩ athure turetua tũrĩ amũre na tũtirĩ amũre Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũhe iheo ciaku tuonere wĩra waku haraihu ũtũhe ũtungata waku tuonere ũtungata waku haraihu Ngai hingũra maitho maitũ nyoni ici nĩ ciaku na ũũgĩ ũrĩa ihũthagĩra nĩ waku na ũũgĩ ũyũ nĩguo ũtũmaga ciake itara ciacio handũ haraihu mũno ũũgĩ ũyũ nĩguo ũtũmaga nyoni ici ciũmbũke cirorete o kũrĩa ikwenda na nyoni ici itirĩ mũrigo tondũ tinguĩre mũtharaba-inĩ na ithuĩ tũrĩ bata gũkĩra nyoni ithuĩ tũrĩ bata gũkĩra nyeki cia gĩthaka iria warutire Suleimani ũhoro wacio wamũringithanirie na gĩtoka kĩa mũtitũ we wĩ Ngai ti-itherũ twĩ bata gũkĩra ona indo iria ciothe irĩ thĩ twĩ bata gũkĩra ona nyoni cia rĩera-inĩ twĩ bata gũkĩra nyamũ cia mĩthemba yothe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra twambararia moko maitũ na igũrũ tũigo tũhe ũũgĩ waku Ngai tũhe ũũgĩ waku Jehova tũhe ũũgĩ waku Ngai o mũndũ nĩ eĩtĩrie ũũgĩ wake kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thengio Ngai kĩgongona kĩa ma mũthithũ wa ũũgĩ ũrĩa ũigĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki nĩguo ndetia ũngaĩre ndetia ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ tondũ wa kiugo gĩaku he rũrĩmĩ rwa kwaragia mũgambo waku Ngai he rũrĩmĩ rwa gũgũtĩithagia tu Jehova he rũrĩmĩ tu rwa kwaragia mũgambo waku na ũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩ mũthithũ ũrĩa ũigĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ta ũrĩa ũtũrutire mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũtũigĩire mũthithũ ũthamaki-inĩ waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthithũ wa ũũgĩ nĩguo twakinyĩra mũthithũ wa ũũgĩ nĩguo twetia tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twetia mũthithũ wa ũũgĩ ndetĩria athuri aya mũthithũ wa ũũgĩ ndetĩria atumia aya mũthithũ wa ũmenyo ndetĩria anake na airĩtu na ciana nyinyi mũthithũ wa ũũgĩ na ũmenyo ndetĩria kĩgongona gĩkĩ mũthithũ wa ũũgĩ no taũku wa maũndũ arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online ndametĩria mũthithũ wa ũũgĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndetĩkia wĩ Ngai ũtoranagia
na Ngai wikaga maundu manene na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge na ithuothe tuge uga na hinya na ithuothe tuge uge uria Ngai arekereria ni kiguni uturo-ini waku ni kiguni muthiire-ini waku ni kiguni muhundukire-ini waku ni kiguni murutire-ini waku wa wira tondu uge Bwana asifiwe sana urio haria muthithu-ini haria Ngai atuigire mithithu mwathani arogocwo haria uigeirwo muthithu wa Ngai hena kienyu kia ugi uga wenyurirwo nigetha hota guthii na mbere na ki na muturire na rugendo mwathani arogocwo Ngai witu arokuhingura maitho na Ngai witu arokuhe ugi na Ngai witu arokuhe utauku utungata uyu muratungata wa kigoco Ngai arotuma uhinguke maitho wone minyeroro iria kuohete ya kihumo giaku kigoco-ini giki Ngai aromituanga mirimu iria urwarite iria giaga miri no ikuaga na miri no etaturaga kuma kigoco-ini giki Ngai arokuhonia kurio hatite orohaturwo ni kigoco giki kurio hingiriire orohingurirwo ni kigoco giki kurio tarona tuika wa kuhingura maitho uria maandiko maroiga utuike wa kuona haraihu ni undu wa kigoco giki ndugakuue undu uyu uguo no ni ndarekereria hinya wa kirathimo kia Ngai uria uri thiini wa kigongona giki na ndarekereria utugi wa Ngai wioere undu uria ubataire tondu kwina muthitho wa indo ciaku kuria iguru kwa baba tondu niguo kigo kia Ngai gitwirire undu uria urakugitira hinya kigoco-ini giki urohuthirwo ni maundu urwagirirwo ni mahinda urotwarana na Ngai thiini wa ritwa ria Jesu undu uria urona ta wi hakuhi no ukona ta wi mairo nyingi Ngai arourehe githuri-ini giaku Ngai arokuhotanira undu uria urona ta utanginyita wamukire thiini wa ritwa ria Jesu undu uria urona ta utangigacira ndaria kugacira kwaguo thiini wa ritwa ria Jesu Ngai uyu uheaga ugi nyoni cia githaka ugi ucio ni twaukire na twiga ugi uyu ni wa Ngai witu tondu ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ thiini wa ritwa ria Jesu maundu macio wĩcirĩtie magakũnogia maundu macio wĩcirĩtie magagũtanga ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kũgerera ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩgoco mĩtangĩko ĩyo ĩrocoka kusimu mĩtangĩko ĩyo ĩrocoka kusimu thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki Ngai arokũririkanĩra rũciaro rwaku Ngai arokũririkanĩra wĩra wa moko maku Ngai arokũririkanĩra maũndũ maku mothe na Ngai arokũririkanĩra kĩheo gĩkĩ akũhete kĩheo-inĩ gĩkĩ gĩa kĩgoco kĩrohingũra njĩra kĩrotũma ũkinyĩre athamaki kĩrotũma ũkinyĩre anene kĩrotũma ũikare metha-inĩ ĩmwe na anene thiini wa ritwa ria Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Bwana asifiwe sana uguo we ndũkũgiwo mũrigo wĩ mũkuĩ mũrigo wĩ mwĩke atĩa ithuke wĩ mwenjere mĩtaro wĩ mũthikĩre ũkohĩtũkĩte Bwana asifiwe sana ũkĩohĩtũke ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ kũhĩtũka na nĩ ndĩrona haraihu nĩ ndĩrona haraihu niĩ nĩ ndĩrona haraihu Bwana asifiwe sana riu angĩkorwo nĩ ũrona haraihu ambĩrĩria gwetha njĩ ya gũkinya harĩa ũrenda gwĩka atĩa ya gũkinya harĩa ũrenda gwĩka atĩa na ndũgathiĩ ũhingĩte kĩ githĩ ti maandĩko matwĩra ũguo nĩ ũhingũrie ma we ndũrĩ gĩtumumu ũrona nginya rũciũ na rũu rũngĩ na rũu rũngĩ matukũ mothe nĩ ũramona na me guoko-inĩ gwaku wĩke na morĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ Ngai ũũgĩ ũyũ wa Ngai ũhũthagĩrwo nĩ nyoni niĩ nĩ ndarega ndũkũhũthĩrwo nĩ nyoni ndĩ muoyo rĩu nĩ ũhũthĩrwo nĩ nyoni ndĩ irima ũguo nĩ niĩ ngũhũthĩra ithenya-inĩ rĩa nyoni mwathani arogocwo nawe wenda kũũhũthĩra nĩ ha gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩtie
Kora tiuga na mihehu. Kora tiuga na guoya. Kora tigira ucio muriganetie. Kamoko bangite atia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nie nĩ ngũhũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na rũgendo rũrĩa nyitĩte ona itarĩ mũraihu. Ona we mũkuhĩ wone nginya rũ. Na wona matukũ marĩa mareka atia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũhingũria maitho maitũ no taũkwo nĩ njĩra ĩrĩa ũkũge. Haleluya. Na njĩra ĩyo ũkũgera mĩrigo yothe na mĩnoga yothe Jesu nĩ amĩkuire mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩoĩ ruo na thĩna wa rũgendo nĩkĩo andĩkĩrĩire akiuga niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Ũrĩa nyumĩte thutha marima niĩ nĩ athike ithuke niĩ nĩ anjehere ona gũtirĩ kĩndũ kĩragiria nyonero. Bwana asifiwe sana. Rũciũ rwaku rũrogacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũciũ rwaku rũrotherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũma maitho maku mone nginya rũciũ na Ngai arotũma ũũgĩ wake ũrĩa wĩ mũthithũ-inĩ wake atũnengere nĩ tondũ nĩ Ngai. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Gĩai na ũtugi wa Ngai na mũgĩe na wega wa Ngai na mũiyũrwo nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Ihiga-inĩ rĩrĩa ũkinyĩte tondũ nyamũ ĩno ikaraga ndwaro-inĩ cia mahiga. Ihiga-inĩ rĩu ũikarĩte rĩtingĩenyenyeka tondũ ihiga nĩ mwene muoyo. Ihiga nĩ Jesu Kristo. Ihiga rĩu ũkinyĩte na rĩu ũikarĩire rĩtingĩkũgũithia irima. Nĩ gũkuoya rĩgũkuoya rĩkwĩra mwana wakwa gerera ha. Gerera ha. Gerera ha. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai itwarane hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Ndaria ũtugi wa Ngai na ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetĩkia ũũgĩ waku na ũmenyo waku nĩ kĩgĩna ũtũigĩire tũnengere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na ithuothe tuge ugai na hinya na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngakenio nĩ thayũ ũrĩa ahete na gĩkeno kĩrĩa ahete. Nĩ kwenda nyendete Jesu Kristo ngathũra mawĩhia na mawaganu na ngaiganwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ
na twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nĩ tũranyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa online, tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na maũndũ mothe magakorwo marĩ mega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngakena nĩ kũmenya wĩ mũrathime na niĩ ndĩ mũrathime, na nĩkĩo tũracemania nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai, tũhoe Ngai, twĩtĩkie Ngai hamwe, tũnyitanĩre hamwe, tũthaithanĩrĩre ngoro citũ, meciria maitũ, na tũnyitĩrĩre o ũndũ ũmwe andũ arĩa marĩ na maruo ma mĩthemba na mĩthemba, arĩa tũnengerete ciande citũ marĩrĩre, Ngai witũ amaririkane mũno na meke wega. Ngakwĩra wĩ karibu sana, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha wĩhokeku wa Ngai wonekane, ona thayũ wa Ngai witũ wonekane, ona ũtugi wa Ngai witũ wonekane. Ndĩrakena nĩ kũmenya tũrahoya twĩ hamwe nawe, tũranyitanĩra twĩ hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ itũra rĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, Theophilus Church, na ngakena nĩ Ngai gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na mathaa maya gũkorwo tũgĩthiĩ hamwe nawe. Ngenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie, na nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ ũyũ, na nĩgetha twambararie Ngai, tũgoce Ngai, twĩhoke Ngai, tũtungate Ngai, na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ megũka wega. Rekei tũhoe. Twagwĩtigĩra mũno Ngai witũ na twakwĩnyihĩria mũno, na twakũgoca nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakenio nĩwe nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya ma rũcinĩ, na watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, watwĩhokera mũthenya ũyũ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Mwathani aya magomanĩte rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, aya marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ mabũrũri ma ũgeni, othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũingĩ, mũthamaki wa thamaki. Ngetĩkia nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ, we mwene thayũ na mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ na thakame ya Jesu Kristo, ndanengera na Theophilus TV moko-inĩ maku, ona arĩa ũheanĩte marute wĩra kuo Mwathani me moko-inĩ maku. Makĩruta wĩra ũyũ Ngai wa igũrũ, reke makorwo makĩmenya nĩwe maratungata na nĩwe mararutĩra wĩra. Mwĩhoko wao mũnene reke ndũgakorwo ũrĩ wĩra-inĩ ũyũ, ũkorwo ũrĩ kiugo-inĩ gĩaku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotĩo na ũrokumio. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rekereria hinya wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Thambia na ũtherie na ũhe gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ. Matukũ nĩ mathiru, matukũ nĩ makinyu, mathaa nĩ mathirĩrĩkĩru, no nĩ tũrerutanĩria ndagĩka iria itigarĩte na mathaa marĩa matigarĩte na mĩthenya ĩrĩa ĩtigarĩte, kũhunjĩria andũ ũhoro wa ngoga ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũmathia na gũcaria arĩa mahurunjĩtwo nĩ ndaimono nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mohetwo nĩ amohorete, na tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we nĩwe Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria twarana na ithuĩ, tũkĩruta wĩra ũyũ, reke tũkũgocithie na tũgũtĩithie, na ũhe gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ mothe. Kĩrathimo gĩaku gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori, na ũrĩa wĩgocithagia naguo nĩ wĩgocithagia naguo. Ngakwĩnyihĩria mũno na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya magomanĩte thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, ngĩkwĩra maririkane no matoranĩrie. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku Ngai, ona wĩhokeku nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ndungata cia Ngai nĩ Ngai ũciĩtagĩra, nĩwe ũcirathimaga na nĩwe ũciamũraga, na tondũ nawe wĩ ndungata ya Ngai, wamũrĩtwo nĩ Ngai na ũgatherio nĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njathainĩ Theophilus Church, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai. Wĩ harĩa ũrĩ ũhana atĩa? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Arĩa kwao arĩ gũkĩa kũrakĩa rĩ, nĩ ũraithio nĩ thayũ wa Jesũ witũ? Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Niĩ njarahũkĩte wega na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Jesũ witũ, na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Mwathani. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ndũmĩrĩri cia Ngai, na nĩ ihinda rĩa mũgambo wa Ngai, na nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ngai mũno na gwathĩkĩra Ngai mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, inyuĩ tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ. Ngenda wĩtĩkĩre kũhumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda kwĩra ngoro citũ rũcinĩ rũrũ, kwarĩria meciria maitũ, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia. Ngwenda twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 5, no nĩ tũgũcoka tũthiĩ tũcokete na thutha, na nĩ tũthomaga ũguo na ti mahĩtia. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha twambe tũingĩre harĩa Ngai witũ arenda tũigue ũhoro waho wega. Na mahinda meho no tũgũthoma na no tũgũcokereria ũrutani-inĩ witũ wa Jeremia, no ndũmĩrĩri iria cikuo nĩ nyingĩ. Reke twambe tũgacigua kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũgacithikĩrĩria wega na tũgacinyita, nĩgetha tũkamenya ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũtariĩ. Mwathani aroneneha mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2, kamũra-inĩ ga 5, na namba cia gũtara kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene nĩ namba 417, gĩkĩ kĩrorete kweherio nĩ anene a kanitha, na kĩrutĩtwo maũndũ na gĩkongererwo. Rekei tũgĩthome kamũira tũke gũcitunywo makanitha-inĩ, rekei tũcithome na tũcinyite, tondũ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkũmũtongoria, tondũ gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ mũno, gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩ gũkuhĩrĩirie mũno. Na morathi mothe marĩa ndanagũthomithia ũhoro wamo mathiĩte mahingĩte, na rĩu gũtirĩ ũndũ twetereirio ciĩko ciĩkwo nĩ amena Kristo, na tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũgarũra, tondũ nĩ anabii marathĩte ũndũ ũyũ na nĩ marĩtie. Jesũ akagĩkĩra ũhoro ũcio hinya, na agĩũrio nginya nĩ arutwo ake agĩthiĩ, tũkamenya gũkuhĩrĩria gwa gũka gwaku nakĩ. Nake mũrũ wa Ngai akĩmahe signs na akĩmera maũndũ marĩa mũrĩonaga. Nĩ mũkuona andũ eyendi, andũ endimbia, andũ arumani, andũ matangĩteithũrĩkana, andũ ĩĩ, acio othe nĩ mandĩkĩtwo na nĩ marĩtio ũhoro wao wega mũno nĩ Timotheo. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio maingĩ mamo nĩ marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, na no marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, no marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, no marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, na nĩtũrĩthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio, nĩtũthomete ibuku rĩa Esteri, na nĩtũkũranĩte maũndũ maingĩ mũno, na nĩmo mamwe tũrathiĩ tũgĩkũranaga na tũkĩmenyaga. Kĩrĩa tũreka na kĩrĩa ingĩenda nĩ ũthagathage ngoro yaku na meciria maku, ũkĩmenyaga kanitha wĩra ũrĩa ũcirĩirwo nĩ ũrĩkĩte, na maũndũ mothe nĩ marĩku. Gũtirĩ na ihinda rĩa gũtinda tũkĩratha no gũtuĩka president na no tegũtuĩka. Ũrathi ũrĩa Ngai witũ ararekereria kũrĩ andũ arĩa mamwendete na arĩa mamũiguaga nĩ wa ũrĩa Kristo aragĩra kanitha, na gũtarĩ Ngai nĩ Ngai,
Kwĩ mũthamaki mwega kana mũru, Ngai nĩ Ngai. Mũthamaki mwega heanagwo nĩ Ngai, mũthamaki mũru arekagĩrĩrio nĩ Ngai, nĩ tondũ wa waganu wa andũ nĩgetha andũ manyarirĩke. Saũlũ arekereirio nĩ Ngai, na no Ngai ũyũ wacokire akiuga nĩ ndĩmũtuĩte akoima kanua-inĩ gakwa, na agĩkania Samũeli gũkaĩra mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega wĩharĩrie na niĩ ndĩharĩrie tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Nĩ kũrĩ andũ maretungumania ũtukũ na mũthenya mamũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa maũndũ matiganĩte. Nĩ kũrĩ mareciria andũ ao maingĩra itĩ-inĩ nĩ ũtheri ũkũmamũrĩkĩra. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mareciria andũ a itũũra rĩao makĩheo itĩ nĩ ũtheri ũkũmamũrĩkĩra. No ta mũndũ wa Ngai, ũtheri ũrĩa ndĩrenda wĩrĩgĩrĩre nĩ ũtheri wa Jehova, na ũndũ ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũrũgama naguo mũno nĩ kwĩhoka Ngai mũno na gwĩtiganĩria moko-inĩ ma Ngai mũno. Gwĩthurano gĩgũthuranwo na gĩthire, no nĩ tũrabatara ũtheri wa Jehova ũtũmũrĩkĩre ona bũrũri-inĩ. Athamaki arĩa twĩhokaga nĩ makuaga, ona ithuĩ tũrĩ thĩ ĩno no tũkuaga na tũgathira na tũkariganĩra, no mũthamaki ũyũ tũrerwo tũrũmĩrĩre ithuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, no ũyũ tũrerwo tũthiĩ tũmũrĩkĩirwo nĩwe Jehova mũnene wa hinya, ũcio ndakuaga, atũũraga tene na tene. Na akua nĩ akararagia gĩkuũ na agakararia mbĩrĩra, thutha wa thikũ ithatũ akoima thĩinĩ wa mbĩrĩra. Na thĩinĩ wa mbĩrĩra ndathiaga toro, ta ũrĩa andũ amwe anabii makomete, ona athuri arĩa Ngai atene makomete, ona maithe maitũ ũrĩa makomete. We akomio Mungu-inĩ ndathire toro, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ke ngũririkanie ngwĩre aikũrũkire kwa ngoma kũgĩra bungũro. Noguo nĩguo Isaia oigĩte, akĩgĩra cabi nĩ tondũ wa cioho iria tuohetwo tũkahingĩrwo na macabi magakuo nĩ Saitani. Agĩthiĩ na akĩgĩra cabi kwa ngoma kusimu ategwĩtigĩra, na ũtheri mũnene ũkĩonekana kuo. Ũcio nĩwe mũthamaki ingĩkwĩra ũrũmĩrĩre, mũthamaki ũtegũcenjia, mũthamaki ũkuaga na akariũka, mũthamaki ũtetigagĩra kũingĩra kwa ngoma thĩiniĩ, na agetia cabi iria Saitani arĩ nacio, na akaruta wĩra ũrĩa Ngai witũ amwĩhokeire, na mũthamaki ũriũkaga, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, guoko kũrĩa kũrĩ hinya na guoko kũrĩa kũrĩ ũhoti. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ũkai tũthiage tũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Jehova. Rekei tũmũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa Jehova. Nĩ kũrĩ andũ manamũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa mbeca, kũrĩ andũ manamũrĩkĩrwo nĩ ũtheri wa hinya wao, kũrĩ andũ manamũrĩkĩrwo nĩ ũhoti wao, no rekei ithuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ithuĩ Mũisiraeli arĩ o harĩa arĩ, na ithuĩ nyũmba ya Jakubu, andũ atĩĩkanu gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai ehĩtĩte, na mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai atũũraga ehĩtĩte igũrũ rĩa nyũmba ya Jakubu. Rekei tũmũrĩkĩrwo nĩ mwene ũhoti. Mbeca citũ itigũtũmũrĩkĩra, itĩ citũ itigũtũmũrĩkĩra, ũnene witũ ndũgũtũmũrĩkĩra, ũtonga witũ ndũrĩ ũndũ ũgwĩka, no twamũrĩkĩrwo nĩ Jehova mũnene wa ita, na twamũrĩkĩrwo nĩ Jehova mwene ũhoti, ũyũ twĩrirĩirie mũno, no ũyũ tũtuĩte matua mega na marũmu mũno. Ũhoro ũyũ nĩ ũkũgacĩra mũno, na nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega mũtũrĩre-inĩ witũ gũkũ thĩ ona twakinya Jerusalemu njerũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6, nĩ gũkorwo we nĩ watiganire na andũ aku o acio a nyũmba ya Jakubu, nĩ ũndũ marũmĩtie mũno mĩtugo ya mwena wa irathĩro, na magatũũra maragũragĩra
andũ ta Afilisti. Ningĩ nĩmatumaga ndũgũ na ciana cia andũ a kũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tũrĩ mahoya-inĩ ma rũciinĩ nĩngwenda ũnyite kiugo gĩkĩ na ũgĩtaũkwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩgũkorwo we nĩwatiganire na andũ aku o acio a nyũmba ya Jakubu. Nĩtumĩte kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai, nĩtumĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũkarũmia mĩtugo ya thĩ, tũkarũmia mĩtugo ya mwena wa irathĩro ya andũ aya maragũraga na matũũraga maragũragĩra andũ ta Afilisti. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ta kuuga Afilisti nĩ arogi na nĩ ahoi mĩhianano. Tumĩte mĩtugo-inĩ itũ tũkaingĩra igongona-inĩ cia ngai ingĩ. Tumĩte mĩtugo-inĩ itũ tũkaingĩra maroho-inĩ ma kwarahũra maroho ma andũ arĩa makomire. Tondũ nĩ tũtuĩkĩte ta aragũri, tũtuĩkĩte tago, tũtuĩkĩte ta ahoi mĩhianano. No tũticiarĩtwo tũrĩ ago kana aragũri, tũticiarĩtwo tũrĩ Afilisti, tũciarĩtwo tũrĩ andũ a nyũmba ya Jakubu. No tũkerwo nĩ tumĩte mĩthiĩre-inĩ itũ na tũkoima njĩra-inĩ citũ, ariũ na arĩa ithe witũ. Rĩu tũtuĩkĩte kana tũtariĩ ta andũ maragũraga, tũtariĩ ta andũ marongoragia mĩhianano, tondũ nĩ tũriganĩirwo nĩ mĩtugo itũ ya Ũisiraeli. Ngai arogũteithia we umĩte njĩra-inĩ cia Ngai ũgathiĩ kũrongoria ngai ng'eni. We ũtũũraga ũthiũrũrũkaga mĩgũnda yene ũtukũ, we ũtũũraga ũthiũrũrũkaga biacara ciene ũtukũ, we ũtũũraga ũthiũrũrũkaga nyũmba ciene ũtukũ wĩ njaga, nginya mũkaheo rĩtwa rĩa gĩthũngũ mũgetwo na itirana. Ngai witũ nĩ akũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, ũcio tiguo mũtugo waku. Nĩ ũbatiĩ nĩ ũgarũrũke, ũtigane na waganu ũyũ wa kũragũra, ũtigane na mehia maya ma kũhoya mĩhianano, ũtigane na mehia maya ma kũinamĩrĩra ngai ng'eni, no ũtigane na mĩtugo ya Afilisti, andũ arĩa matagimaraga kĩroho, andũ arĩa matarĩ ogi matohĩgĩrĩire meciria-inĩ ũhoro-inĩ wa Ngai. Ũtuĩke wa kũgarũrũka, ũtige kũrũmia mĩtugo ya mwena wa irathĩro, ũtige kũrũmia mĩtugo ya mwena wa irathĩro ĩrĩa ĩtaragocithia Ngai wa Isiraeli. Ngai arogũteithia mũno na Ngai andeithie mũno na Ngai ahotanĩre, tondũ niĩ nĩ gũthurwo thurĩtwo honokio-inĩ, nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo honokio-inĩ, nĩ gũtuo nduĩtwo gĩtugĩ kĩega wĩra-inĩ wa Ngai. Reke ndige kũgarũrũka, ndige kũrora na mwena wa irathĩro. Nĩ ũgarũrũkĩte mũtumia ũyũ, nĩ ũgarũrũkĩte mũthuri ũyũ, nĩ ũgarũrũkĩte mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ũgatuĩka wa kũhoya ngai cia kũngĩ. Ngwenda gũkwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũbatiĩ nĩ ũgarũrũke, ũtigane na ngai icio cia kũngĩ, ũtungate Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai icio wĩhokete nĩ cia gũthira, ngai icio ũigaga mĩrango-inĩ gwaku nĩ cia gũthira, mahĩndĩ macio ma ngoro ũtũũraga ũcurĩtie ngari-inĩ nĩ magũthira, ona macio ũtũũraga ũcurĩtie nginya bedroom ya ciana nĩ magũthira. Icio nĩ ngai cia mwena wa irathĩro. Mahĩndĩ macio ma ngoro ũtũũraga ũigĩte biacara-inĩ yaku, ũmaikagia ndurũa-inĩ ya mbeca, nĩ magũthira. Icio ti ngai citũ, nĩ ngai cia mwena wa irathĩro. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio ũtũũraga wĩhokete nĩ mekwaga kĩene na nĩ mekwaga hinya, nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matũũraga mehokete ngai cia Baali, nĩ kũrĩ andũ matũũraga mehokete ngai cia mĩhianano, nĩ kũrĩ andũ matũũraga mehokete ngai itaiguaga na magaciga kwao mĩciĩ. Nĩ kũrĩ andũ maciakagĩra handũ wega kona-inĩ na hagatuo tarĩ kĩgongona na hagetwo handũ hatũgĩrie kana handũ hatũgĩru, na kũrĩ o makanitha metĩkĩtie maũndũ maya. Menya Ngai ũyũ ũigĩte hau ti Ngai. Nĩ kũrĩ na Ngai ũmwe, Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, mwene hinya na mwene ũhoti, ũrĩa ũraitire thakame nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Tiga gwĩtĩkia ngai icio cia irathĩro, tiga gwĩtĩkia ngai icio itarĩ kĩene, tiga gwĩtĩkia ngai icio itarĩ kĩguni. Icio ngai itingĩgũteithia. Firaũni nĩ aremirwo
niciaremirwo nĩ kũhonokia Firaũni na ikĩremwo nĩ kũhonokia mũriũ wa Firaũni. Ngai witũ arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tareke tũkinyĩtie hau kamũraini ga gatandatũ tũingĩre thĩinĩ o wa Isaia ĩyo 2 kamũraini ka mbere. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire ũkoniĩ Juda na Jerusalemu. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire ũkoniĩ Juda na Jerusalemu. Nĩ atĩa mũnabii wa Ngai onire? Nĩ atĩa mũnabii wa Ngai aiguire? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 2, na nĩkĩo ndakwa tũgũthiĩ tũgĩcokaga thutha tũrĩ o mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩgetha tũ understand na ũnyite ũrĩa ndĩroiga, na nĩkĩo ndamba gũkũingĩria kamũraini ga 5 na ga 6 nĩgetha ũnyite wewe wa nyũmba ĩrĩkũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2 kamũraini ka mbere na ga 2. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire ũkoniĩ Juda na Jerusalemu. Ta twĩre ũrĩa wonire mũnabii wa Ngai. Nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgatũgĩrio na igũrũ, gĩkũrũke tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ, na gĩtũgĩrio gĩkũrũke ithũngũri iria ingĩ, nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra. Mwathani arogocwo mũno. Nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra. Nĩ kũrĩ na mũtharaba, nĩ kũrĩ na thakame itĩkĩte, na we ndũrĩrĩ, we mũndũ ũyũ wa Ngai, we mũkalidei ũyũ, we mũndũ mũgoyũ mũragũri ũyũ, nĩ ũrabatara womokere kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩ ũrabatara womokere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ. Nĩ ũrabatara womokere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ta rũthĩrĩria wone kĩgongona kĩrĩa ũtũraga umĩte thutha, gĩkwagithĩtie riri, gĩkakũnyararithia, gĩkanina indo ciaku, gĩkoha ciana ciaku, to ti kĩgongona kĩ muoyo. Menya ũhoithagia ciana ciaku mĩhianano, menya ũhoithagia nyũmba ya thoguo mĩhianano, no nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe kĩrĩma kĩa Jehova kĩreka, nĩ kĩrakũrũka, na matukũ-inĩ maya tũrĩ ma kũrigĩrĩria, na gĩakũrũka ũtanyitĩrĩire kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ndwĩtuĩka wa gũkĩona rĩngĩ. Mahinda nĩ mathiru mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mahinda nĩ makinyu ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, nĩ ihinda ikinyu tũcuhĩrĩre tũcũmbĩrĩ-inĩ twa kĩrĩma, tũcuhĩrĩre kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, nĩgetha gĩgĩkũrũka harĩa gĩgũkũrũka, gĩkũrũke hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrogĩa na ũũgĩ na hinya wa Ngai, ona ũguũrio wa Ngai, atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ matukũ ma kũrigĩrĩria kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgũtũgĩrio na igũrũ, gĩkũrũke tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ, na gĩtũgĩrio gĩkũrũke ithũngũri iria ingĩ, nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo ikomokagĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kuomokera kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ maigue na manyite, nĩ ihinda rĩa gũtigana na mawaganu, nĩ ihinda rĩa gũtigana na mehia. Tuomokere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tuomokere nyũmba-inĩ ya Ngai, tuomokere kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kuomokera tũcũmbĩrĩ-inĩ twa irĩma, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa kũhoya mũthenya na ũtukũ. Danieli ahoire mũthenya ũmwe gatatũ, na nĩ tondũ nĩ atoririe wara wa ndaimono, atoririe nĩ tondũ wa mahoya, tondũ nĩ atoririe wara wa mũcukani, atoririe nĩ tondũ wa kwĩrega, na kuomokera kĩrĩma-inĩ kĩa mahoya, na kũnyita gacumbĩrĩ ga kĩrĩma, agĩkĩrũmia wega na akĩmenya haha nĩho ngũrĩra, nĩgetha maruo na mathĩna makwa mothe matuĩke ma kũhotanĩrwo nĩ kĩrĩma gĩkĩ, matuĩke ma kũhotanĩrwo mahoya-inĩ maya. Na nĩ mabiũ biũ aingĩra kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, harĩa kĩarũgamĩte na harĩa kĩarĩ, ona ikio thĩinĩ wa irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ndakũrũkire ho, no kũnyita
nyitĩrĩire ũthingu no kũnyita nyitĩrĩire ũtheru narĩo igũrũ rĩkĩmwarĩrĩria arĩ thĩinĩ wa thĩna ũrĩa werekeire thĩ ariũ na ithe witũ wa kũigua nĩ aigue na wa kũnyita nyite wa gũtaũkwo ataũkwo wa kũnyita nyite na wa kũrũmia rũmie biũ thĩna ũrĩa werekeire thĩ mũrango nĩ mũhingũre kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha ũingĩre kuo wĩnyitĩrĩre nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũrĩ na nja wemenya na wetaũkwo nĩ ũgũtigana na maũndũ ma thĩ nĩgetha wĩnyitĩrĩre nyũmba ya Jehova harĩa yakĩtwo na harĩa ĩhandĩtwo na ĩhandĩtwo nĩ tondũ waku. Ngai akũrathime na gwĩke wega na kũririkana na gũtoranĩrie. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũkũigua kamũra-inĩ ga gatatũ tũigue ũrĩa Ngai arenda nĩgetha tũhote gũtaũkwo ũrĩa Isaia aratwĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 2 kamũra-inĩ ga gatatũ. Tathikĩrĩria wega ũigue. Na irĩndĩ nyingĩ nĩ igathiĩ kuo ikiugaga ũũ, ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova tuthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu atũrute mĩthiĩre yake. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tuthiage na njĩra ciake, nĩgũkorwo Sayuni nĩgũkoima ũtaarani, onaguo ũhoro wa Jehova ũhunje umĩte Jerusalemu. Mwathani arogocwo. We nĩwe kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrarĩrio nĩ kiugo kĩa Isaia mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra kuma kĩoho-inĩ kĩu ũrĩ thĩinĩ wakĩo. Ĩtĩkĩra kuma ikundi-inĩ icio ũrĩ thĩinĩ wacio. Ici kũrutithĩtie magongona ma mbũri, magongona matagĩrĩire, magongona matagocithagia Ngai wa Isiraeli, magongona mogono ũragũri. Atĩ irĩndĩ nyingĩ nĩ igathiĩ kuo, nĩ igũkinya gũkũ na nĩ igũka na nĩ igũtũkora, na makoiga atĩrĩrĩ, ũkaniĩ nĩgetha twambate kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova tuthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu. Nĩ ihinda rĩaku wĩtaũkwo, onawe wĩ harĩa ũrĩ uge nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Jakubu. Nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Isiraeli. Nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli. Na twakinya kũrĩa kũrĩ Ngai wa Isiraeli, kũrĩa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, nĩ egũtũruta mĩthiĩre ĩrĩa yake. Mwathani arogocwo mũno. Atũrute mĩthiĩre yake, ona ithuĩ tuthiage na njĩra ciake. Nĩ ihinda rĩa andũ manogio nĩ mawĩhia, nĩ ihinda rĩa andũ manogio nĩ mawaganu, nĩ ihinda rĩa andũ manogio nĩ ũhoi wa mĩhianano, marũrũngane marĩ ikundi, o ũrĩa marũrũnganaga magĩthiĩ kwambararia mĩhianano, marũrũngane moige nĩ ihinda rĩa kwambata thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova, rĩa kwambata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Isiraeli. Tuthiĩ kuo nĩgetha tũrute mĩthiĩre mĩega, tuthiĩ kuo nĩgetha tuonie njĩra ĩrĩa tũkũgerera, na nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Atũruta mĩthiĩre yake, ithuĩ nĩ tũrĩthiaga na njĩra ciake. Twathomithio kiugo gĩake, nĩ tũrĩkĩamũkagĩra na tũgakĩhingia. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwĩhokeirwo makanitha, na inyuĩ mwĩhokeirwo ũrĩithi, inyuĩ mwĩhokeirwo tungata, aramiai ngoro cianyu nĩgetha iakomodĩti andũ aya. Nĩ megũka na Ngai nĩ ekũmohora, nĩ megũka na nĩ mekũrekererio, na ũigue mũgambo wa Ngai no ũnyite. Wĩ mũtungatĩri, ũrĩ pastor, ũrĩ apostle, ũrĩ bishop, ũrĩ wabici ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ũtungata, kĩrĩndĩ nĩ kĩharĩirie na nĩ kĩharĩirie kumagara, nĩ kĩharĩirie gũka. Ndũgatuĩke wa gũthinĩkania kĩrĩndĩ gĩkĩ, tondũ nĩkĩo gĩkũruta ũira kiuge, ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova tuthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu. Ihinda nĩ rĩkinyu, nĩ manogetio nĩ mĩhianano, nĩ manogetio nĩ mawaganu, nĩ tũnogetio nĩ mehia. Nĩ ihinda rĩa kũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu, na twakinya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai wa Jakubu nĩ kũrĩ na ũndũ tũkũrutwo. Maandĩko maroiga atũrute mĩthiĩre yake, na atũruta mĩthiĩre yake, na ithuĩ tuthiage na njĩra ciake. Nĩ gũkorwo Sayuni nĩ gũkoima ũtaarani,
Mwathani onaguo uhoro wa Jehova uhunje umite Jerusalemu. Uhoro uyu ni ukuhunja thi yothe na ni uhunjite thi yothe, na kirindi giothe kiri Akalidai yothe mohetwo ni magongona, na kirindi giothe kiohetwo ni maundu. Ngai ni egukierekeria thiini wa nyumba-ini ciake, Ngai ni ekumerekeria thiini wa ituro-ini ciake, na makinya thiini wa kigongona-ini kia Ngai ni kurutwo mekurutwo mithire ya Jehova, ni kwirwo mekwirwo Ngai ici murehokete ti Ngai. Maundu maya marekaga matiagiriire, maundu maya murarutanaga matiagiriire. Uyu ni uhoi wa mihianano. Tumarute mithire ya Ngai wa Isiraeli, na tumarute uhoro mwega uria Ngai athanite urutanwo, na mamenye guthie na njira cia Ngai wa Isiraeli, na mamenya guthie na njira cia Ngai wa Isiraeli. Ngakena ni kumenya njira icio ni megucirungiriria. Ni ihinda ria makanitha kuhingurwo mirango, ni ihinda ria wira wa Ngai kurekererio, ni ihinda ria Ngai gukura andu aya aria mohetwo ni ihiko cia rume kwa rume. Muigue na mwitikie, ikanitha ni uhetwo ihinda ria kuhingura mirango. Andu a Ngai ni mahetwo kahinda ga kurugama mwanya-ini, tondu andu aya ni mekurekererio moko-ini ma nyumba ya Ngai wa Jakubu, ni mekurekererio moko-ini ma thinjiri Ngai, ni mekurekererio moko-ini ma andu aria Ngai athurite na akamura, na moka na ithuĩ tumarute mithire ya Ngai witu, tumarute mithire ya Ngai wa Isiraeli. Tumere Ngai ni athuire mihianano, Ngai ni athuire ihiko cia rume kwa rume, Ngai ni athuire ihiko cia tumia gwa tumia, Ngai ni athuire ugonoraguri. Ngai witu ni Ngai na ndendaga mundu rahoya mihianano, tondu ni kirindi gikuga ati ni guthie gikiugaga ati ukani tuthie thiini wa nyumba ya Ngai wa Jakubu, thiini wa kigongona-ini kia Ngai wa Jakubu, nigetha tukarutwo mithire ya Ngai uyu kuo. Na nindiretikia mwakinya ni tumwamukirite. We mwanake uyu turite wohetwo ni igongona cia ngoma, ni ihinda riaku kwarahuka. Kirindi ni kiarahuritwo ni Ngai, andu aingi ni mekwarahurwo ni Ngai, na ni mekuga ukai twambate kuria kirima-ini kia Jehova, ni mekuga ukani twambate tuthie thiini wa nyumba ya Ngai wa Jakubu. Na twakinya kuu ri, Ngai uyu ndari kiunuhu, ni eguturuta mithire miega, ni eguturuta utugi wake, ni eguturuta kiugo giake, na njira iria eguturuta turumirire icio nicio tukurumirira. Iyo niyo ndumiriri iria Ngai arekereirie. Aria othe mohetwo ni njohi ni mekuma njohi-ini, aria othe mohetwo ni urevi ni mekuma urevi-ini. Ngai ni ekwarahura ita rikuma cioho-ini, na riguka rietereire kurutwo kiugo kia Ngai, riguka rietereire kuheyo uhoro mwega wa Ngai, kurutwo njira cia Ngai, na njira icio cia Ngai nicio mekugerera thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arotuteithia muno, na Ngai arotuhe hinya muingi, tondu andu aingi taya mangithie makanitha mamwe ni kuingatwo mangiingatwo, merwo ni ahoi mihianano, merwo ni aici ni atunyani, no Ngai ni aroiga ni ekumarekereria. Na Ngai amarekereria meguka nigetha tumathomithie kiugo kia Ngai, meguka nigetha tumarute uhoro wa Ngai, meguka nigetha tumere uria Ngai arenda, na tumonie njira iria Ngai witu ageragira ni njira cia thingu na cia theru. Na makoiga atiriri, ithuĩ turithiaga na njira cia Ngai uyu tondu ni arute na ni arutiku. Ihinda ni ikinyu, andiki marua, afarisai, ahumenayo magarurukire Ngai, maigue mugambo wa Ngai, tondu Jesu mwene kanitha hakuhi kugira kanitha. Na ihinda riri ni rigukinya, na Ngai witu ni egututeithia na twike maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu. Maandiko maroiga atiriri, tareke ngucokerera ringi nigetha unyite haria twambiriirie Isaia 2, twambiriria kamuraini ga 5, twacoka na thutha. Maandiko matwira atiriri inyuĩ andu a nyumba ya Jakubu, ukai tuthiage tumurikiirwo ni utheri wa Jehova. Nigukorwo we ni watiganire na andu aku o acio a nyumba ya Jakubu, ni undu marumitie muno mitugo ya mwena wa irathiro, na magatura maraguragira andu a Filisti. Ningi ni matumaga ndugu na ciana cia andu a kungi. Mwathani arogocwo. Tuima hau twacoka na thutha hanini,
Twaingira thiini wa ibuku ria Isaia 2 kamuraini ka mbere mandiko matwira atiriri uyu niguo uhoro uria Isaia muru wa Amosu onire ukonie Juda na Jerusalemu. Agagithie na mbere akoiga atiriri nigugakinya atiri ati matuko ma kurigiriria kirima kiria nyumba ya Jehova yakitwo nigigatugirio na iguru gikuruke tucumbiri twa irima iria ingi na gitugirio gikuruke ithunguri iria ingi nacio ndurire ciothe nikuo ikomokagira. Uguo ndurire ciothe ikomokagira guku na haha nona ni moigira ni tuthiagei tondu guku kwa Ngai wa Jakubu turithiaga tumurikiirwo ni tuthie thiini wa nyumba ya Ngai wa Jakubu ni tuthie thiini wa kirima kiria kiamure kia Ngai tuthie turutwo njira ciake. Mwathani arogocwo muno. Tuthie turutwo mithiire yake. Uguo kirindi gikuomokera thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Andu othe mekuomokera thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Aregi othe mekuomokera thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Ahoi mihianano othe mekuomokera thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Na momokera kuma mukirei. Ahuri maraya mekuomokera thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Aici othe na atunyani meguka thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Ngai ni atuteithie na tuhe ngoro njarie tondu ni guguka andu aritu tungata-ini ni guguka andu mena uritu muingi na andu matohigiriire uhoro-ini wa Ngai. Ndukanoge ni kumaruta kana kumathomithia tondu ni moigite atiriri ithuĩ ni tugwitikira aturute mithiire yake na ithuĩ tuthiage na njira ciake. Ni metikirite kurutwo na mithiire ya Jehova, ni metikirite kurutwo mithiire ya Ngai wa Isiraeli na ni meguthie na mithiire eno. Ngai witu ni atuteithie, Ngai witu ni atuhotanire tondu ihinda ni ikinyu twamukire andu aya na tumoe thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na aria meguka uririkane meguka na andu mengumo muno ya kuragana, meguka andu meigweta ria uici, meguka andu meigweta ria uhoi wa mihianano, meguka andu meigweta aria marahuraga ngomi na aria marahura maroho maria makuire na aria metagia gathiri ga cucu gatigitio. Acio othe nio meguka na aria othe aheania kirira kia thi. Ngai witu no ekumarehe tondu ni ekumagarura thiini wa ritwa ria Jesu. Na mokari haleluya mandiko maroiga marutwo mithiire ya Ngai nigetha mathiage na njira cia Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga kana thiini wa Isaia 2 kamuraini ga kana. Nake ni agatuithanagia nduriri macira na aroithie irindi nyingi nacio icoke gutura hiu ciacio cia njora ituike hiu cia mirao onamo matimu macio matuike hiu cia guceha miti. Hindi iyo gutiri ruriri rugacoka gucomorera ruriri ruria rungi ruhiu rwa njora. Ndie kana hau ni mwanyita wega. Ni tondu wa wendo uria Ngai ekuhanda thiini wa kanitha gutiri ruriri rugucoka gucomorera ruriri ruria rungi ruhiu rwa njora. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Hiu cia njora tukwaga gucomoranira niki? Ni tondu wa wendo uria uhanditwo thiini witu, ni tondu wa utugi uria tutugitwo naguo, ni tondu wa kiugo kia Ngai uria twitikitie. Tathikiriria ona kana nduriri icoke kwigithia bara ringi onari. Ona kana nduriri icoke kwigithia bara ringi onari. Mwathani arogocwo. Gutiri bara igucoka gukorwo kuo no horo uyu ni tugucoka tugerere na njira ingi na ndiretikia Ngai no egututeithia thiini wa ibuku ria kuguririo tukiuga tukinya kuguririo 10 uguo. Ngai witu ni njui no egututeithia no ndu ni ugututauka muno. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime ariu na ithe witu. Ino niyo ndumiriri ya Ngai thiini muno. Tuhingure mirango ya makanitha tondu nduriri iria itoi Ngai ni ikuingira kuo na iraingira kuo inogetio ni uhoi wa mihianano. Si kuingira kuo inogetio ni magongona mogo na uraguri. Si kuingira kuo inogetio
nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme. Hingũrai mĩrango, mekũingĩra kuo manogetio nĩ tondũ wa ihiko cia atumia gwa atumia. Mekũingĩra kuo manogetio nĩ tondũ wa roho wa ũmaraya, roho wa ũici. Maingĩre nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu, na nĩ metereire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu kũheo kĩrĩra kĩa Ngai wa Isiraeli. Marutwo mĩthiĩre ya Ngai wa Isiraeli, na marutwo ũhoro wa njĩra cia Ngai wa Isiraeli. Na marutwo ũhoro wa njĩra cia Ngai wa Isiraeli, Ngai ũyũ nĩ ekũreka magerere njĩra-inĩ ĩyo, na ũhotani ũyũ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki we ũhingũraga mĩrango, we wĩgocithagia na andũ aku, ũraria ũhoro wa kũhonokania. Honokia athuri aya mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, honokia atumia aya mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, honokia anake aya mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano na makohwo nĩ ihiko cia arũme kwa arũme. Honokia airĩtu aya mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano na makaingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Waganu ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũgũkinyĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu. Mũrukĩ wa mehia maitũ nĩ ũgũkinyĩrĩire Mwathani, no nĩ twahoya ũtũtherie no twamũre. Na ndetĩkia atĩrĩrĩ Ngai, nĩ ũkuohora anake aya, nĩ ũkuohora airĩtu aya moime cioho-inĩ cia ndaimono, nĩ ũkuohora athuri aya moime cioho-inĩ cia ndaimono. Na tondũ we wĩtagwo Ngai, maingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, reke marutwo mũrutĩre wa Roho Mũtheru, reke marutwo mũiguĩre na mũtaũkĩre wa kiugo gĩaku, nĩgetha monio njĩra ciaku Mwathani, na monio njĩra ciaku matuĩke a gũcigerera. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe weranĩra kũgerera kiugo-inĩ kĩa mũnabii Isaia atĩ nĩ ũkuohora athuri aya, mbara nĩ ũkũnina ona thĩinĩ wa matũũra-inĩ, ona thĩinĩ wa mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, nĩ ũgũtwehereria ruo ruothe. We Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti, nĩ ũrĩ ũhotani mũnene. Ndakwambararia nĩ tondũ wa athuri aya ũkũhonokia, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa aya ũhonoketie, ndakwambararia nĩ tondũ wa atumia aya ũkũhonokia, na ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa aya ũhonoketie. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa anake aya ũhonoketie, na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa aya ũkũhonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ kũrĩ na airĩtu ũhonoketie, na kũrĩ na angĩ ũkũhonokia, ona ciana nyinyi Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ tũkũmamũkĩra na moko maitũ, nĩ tũkũmamũkĩra igongona-inĩ iria tũnengerete. Tũrĩ arĩithi na tũrĩ arutani, tũrĩ athĩnjĩri Ngai. Tũmarute ũhoro wa kiugo gĩaku, tũmarute ũhoro wa njĩra ciaku, nĩgetha onao macigerere, matigane na njĩra cia mawaganu, matigane na njĩra cia nduma, matigane na njĩra cia maheni, matigane na njĩra itarĩ kĩene, njĩra itarĩ ũhoti, njĩra itangĩmakinyia kũrĩa marathiĩ, no magerera njĩra yaku nĩ kũmakinyia kũrĩa marathiĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwambararia Jesu Kristo, we mũrũ wa Ngai wa igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩrĩra gũtũhonokeria athuri aya, gũtũhonokeria atumia aya, nĩ watwĩrĩra gũtũhonokia, nĩ ũgũtũhonokeria anake aya, ona airĩtu na ciana nyinyi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Nĩ tũrigicĩirio nĩ andũ mahana Kalidei na matari a Kalidei, andũ mataerewaga ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Andũ aya othe mohore, arĩa merigĩtwo mohore, arĩa mataremenya reke memenye, arĩa mataretaũkwo reke metaũkwo, mamenye nĩ ihinda rĩaku rĩa gũka kũgĩra kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio nĩ gũtwĩrĩra kũhonokia athuri, nĩ thengio nĩ gũtwĩrĩra kũhonokia atumia, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa me njohi-inĩ marute kuo, arĩa me ndawa-inĩ cia kũrebia marute kuo, arĩa me mawaganu-inĩ ma ũmaraya na ũtharia marute kuo, arĩa marĩ ũici-inĩ marute kuo, nĩ tondũ we wĩ Ngai, we ũhotanaga.
tuhotanire twi thiini wa bururi wa Kenya ona aria turi nao mari thiini wa mabururi ma nanja tuhotanire muriithi mwega tuhotanire ni tondu ni uri tha tuhotanire ni tondu ni uri hinya na matura maria tugukorwo tugithiuruka kuhunjia kiugo giaku we Ngai korwo uri hamwe na ithui twarahurire ngoro cia thuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ni tondu wa kuigua mugambo waku ni tondu wa gutaukwo ni kiugo giaku we wi Ngai hamwe na ithui we wi Ngai hinya witu ndambararia moko makwa na iguru mwathani ndoiga wi mutheru na ni uri hinya na ni uri uhoti arahura ngoro ici Ngai cierekerie kigongona-inĩ giaku cierekerie nyũmba-inĩ yaku nigetha Ngai marutwo mithiire yaku na njĩra ciaku macigerere nĩ ndakwĩnyihiria mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hinya witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen amen. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ya Ngai atĩ tũhingũre mĩrango nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ mekwambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa ũhonokio-inĩ na tũmarute na tũmathomithie kiugo kĩa Ngai nigetha mahote kugerera njĩra cia Ngai na andũ acio nĩ Ngai ũmatũmĩte tondũ nĩ Ngai ũmathurĩte mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega na nĩ tũthiĩte wega na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngetĩkia ũtorania ũrĩa tũtoranĩirio nĩ Ngai naguo nĩ ũtorania wĩ igũrũ mũno na nĩ ũtorania wĩna hinya mũingĩ mũno na nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩnyihĩria Ngai ũyũ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga mwathani arogocwo. Nĩ wega kũgĩaga na mahinda ma gũthikagĩrĩria ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai aroiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩretha ibuku rĩa Aefeso 5 kamũra-inĩ ga 9 na nĩ ndakinya ho. Tareke twambe tũingĩre thĩinĩ wa Aefeso 5 kamũra-inĩ ga 9 tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ maciaro ma ũtheri nĩ monekaga na ũhoro wothe wa gwĩkana wega na wa ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma. Maciaro ma ũtheri nĩ mekuonekana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ ũndũ maciaro ma ũtheri nĩ monekaga na ũhoro wothe wa gwĩkana wega na wa ũthingu ona ũhoro ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Macio mothe nĩ maũndũ mekuonekana na nĩ maũndũ marĩ na hinya wa Ngai, nĩ maũndũ marĩ na ũtorania wa Ngai, atĩ nĩ ũndũ maciaro marĩa ithuĩ tũgũciarĩra Ngai nĩ mabataranĩtie mũno na maciaro ma ũtheri nĩ nginya mangĩonekana. Ũhoro wothe ũrĩa tũgũkorwo tũrĩ naguo wa ũtugi na gwĩkana wega thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na kũrĩithia andũ a Ngai na ũhoro ũrĩa wa ma, Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 10 thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso 5 kamũra-inĩ ga 10 ũigue. Na mũroragie mũndũ mũmenye na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. Mũroragie maũndũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. Menya Ngai witũ ndakenagio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme. Menya Ngai witũ ndakenagio nĩ ũhoi mĩhianano. Menya Ngai witũ ndakenagio nĩ ũici. Ngai witũ ndakenagio nĩ ũmaraya. Ngai witũ ndakenagio nĩ maheni. Ngai witũ ndakenagio nĩ ũtunyani. Na nĩkĩo kiugo kĩratwĩra thĩinĩ wa Efeso 5:10 atĩ na mũroragie maũndũ mũmenye marĩa makenagia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mũmenye marĩa makenagia Mwathani. We nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Mwathani. We nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai. Nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai witũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Ithe wa muoyo nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo umenye atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ndĩreka nĩ ũkenagia Ngai. Ũndũ ũyũ kĩgongona gĩkĩ ndĩ thĩinĩ wakĩo rĩ nĩ kĩratungata Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ ndathiĩ kwarahũra maroho rĩ,
ma andũ arĩa makuire rĩ, tondũ na ndĩrathiĩ kũruta magongona moru rĩ, ona magũkĩgimarithia atumia rĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũkenagia Mwathani. Mwathani arogocwo atĩ na mũroragie maũndũ mumenye marĩa makenagia Mwathani. We nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai rĩ, nĩ kũmwĩtigĩra, kũmwĩnyihĩria na kũmwenda mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 11 na twĩ thĩinĩ wa Isaia 2 na twagĩa na reference ĩno ya Efeso 5 tũrĩ o mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Twĩ Njatha-inĩ na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa ũkanĩtio nĩ ibuku rĩa Efeso. Efeso 5 kamũra-inĩ ga 11. Ningĩ mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Marĩa matarĩ na maciaro no kaba mũmaguũragie moimbũke. Rĩu we no wĩtĩkĩre kũguũria mũici mũiyaga nake? No wĩtĩkĩre kũguũria mũici mũcoraga nake? No wĩtĩkĩre kũguũria mũndũ ũrĩa mwaganaga nake? Bwana asifiwe sana. Wĩrĩtwo ndũkanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ. Ndũkagĩe ngwatanĩro na andũ arĩa marumanaga. Ndũkanagĩe ngwatanĩro na andũ arĩa mataheanaga itĩo. Ndũkanagĩe ngwatanĩro na andũ arĩa matatĩĩte Ngai wa igũrũ. Ona arĩa nginya matatĩaga ndungata cia Ngai. Ndũkanagĩe ngwatanĩro nao. Mwathani arogocwo. Atĩ ningĩ mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ. Mawĩra ma nduma-inĩ, arĩa mũiyaga nduka-inĩ nao, arĩa mũiyaga kambuni-inĩ nao, arĩa mwĩkaga maũndũ ma maheni nao. Andũ acio wĩrĩtwo ndũkagĩe ngwatanĩro nao na ndũkae kũnyitanĩra nao. Ndũkagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra ma nduma-inĩ marĩa matarĩ na maciaro. Mawĩra ma nduma-inĩ matirĩ na maciaro, no monekaga ta mena maciaro ihinda rĩu, no maciaro mamo nĩ marume. Maciaro mao nĩ maciaraga ndutu, waru ciao nĩ iciaraga ikũgi, nĩ tondũ wa kũiya mbegũ, nĩ tondũ wa kũiya fertilizer, nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ mataragocithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ mũtikanagĩe ngwatanĩro na arĩa marutaga mawĩra nduma-inĩ marĩa matarĩ na maciaro. Nĩ waigua we? Ndũkagĩe ngwatanĩro, Bwana asifiwe sana, na arĩa marutaga mawĩra ma nduma. Weri ũkĩũĩ ũgĩka wega, ũkĩũĩ ũgĩka ũru, githĩ ndũmenyaga rĩrĩa ũreka ũndũ wĩ nduma-inĩ? Ũkĩmenyaga rĩrĩa ũraiya rĩ? Ũkĩmenyaga rĩrĩa ũrahenania rĩ? Ũkĩmenyaga? Ndũkagĩe ngwatanĩro na andũ a maũndũ maya, atĩ no kaba ũmaguũragie moimbũke. Kaba ũguũragie andũ a gĩthemba gĩkĩ moimbũke. Kaba ũguũragie andũ aya moimbũke maũndũ macio mekaga ma nduma-inĩ. Nĩguo maandĩko maroiga. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 12 tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Efeso 5 kamũra-inĩ ga 12. Tondũ rĩ, ona kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho nĩ andũ acio nĩ ũndũ wĩ thoni. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho nĩ andũ acio nĩ ũndũ wĩ thoni. Maũndũ mangĩ mekagwo hitho-inĩ nĩ maũndũ me thoni. Maũndũ maingĩ mekagwo ona matũũra-inĩ nĩ maũndũ me thoni, na nĩ maũndũ mekagwo hitho-inĩ. Maũndũ macio no kĩmaguũria, onawe nĩ wonaga nĩ maũndũ me magigi, nĩ wonaga nĩ maũndũ matagĩrĩire, nĩ wonaga nĩ maũndũ matangĩgocithia Ngai, tondũ nĩ maũndũ me thoni. Maũndũ marĩa me thoni nĩ mamekagĩrwo nduma-inĩ. Maũndũ marĩa me thoni nĩ matwĩkagwo rĩrĩa kũrĩ ũtheri, ona matiĩkagwo andũ-inĩ, mekagwo rĩrĩa andũ mehithĩte. Mwathani arogocwo. Tondũ no kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho. Tondũ rĩ, ona kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo na hitho nĩ andũ acio nĩ ũndũ wĩ thoni. Ngwĩciria nĩ wataũkwo nĩ ũhoro ũcio, na Ngai witũ atũteithie. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa megũkorwo magĩũka rĩ, aingĩ ao mekĩte maũndũ me thoni mũno, mekĩte maũndũ me magigi mũno.
tutingitinda tukimaria andu-ini tondu na kwaria maundu macio ri ni undu wi thoni tutiritinda tukigweta undu umwe ni tukweheria kanua gaitu maundu-ini macio tutige kwaria maundu maria andu aya mekite tutige kwaria maundu maria igongona-ini iria makoretwo me thiini wacio ni tondu ni maundu me thoni na ni maundu mekagwo hitho-ini. Mwathani arogocwo moka matuheherera matwira maundu maria mekite hitho-ini ithuĩ tukamathikiriria no tukaga kumoimbũrania tukaga kumatengũrania. Ni kuri andu makoragwo nio marutaga mawira kwao kanitha-ini. Ni kuri ngurubu ikoragwo ibangitwo ino ni ya uira no thiĩ wethe mundu wa uira. Mwathani arogocwo na maundu maria mwikite ni mathoni na maundu maria mwikite ti ma kugocithia Ngai ni maundu ma thoni. Bwana asifiwe sana. Na ukona mundu ucio ni anikwo no ukona mundu ucio ni aigua conoka okorwo ni mutumia urutite nda tiga kuga uyu ndamuhoera tondu ni ndarutite eguikara ekimene maitho-ini ma andu aya eguikara ekimene maitho-ini ma andu aya. Rekei Ngai atuhe ugi tondu andu aria meguka thutha uyu thiini wa kigongona kia Ngai matirabatara kwanikwo maundu maria mekite matirabatara kwanikwo ngero iria magerete matirabatara kwanikwo moragite andu aigana matirabatara kwirwo marutite nda cigana marabatara kwirwo kuonio njira cia Ngai nigetha macigerere na maciathikire. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Tareke tuingira thiini wa kamũra-inĩ ga 13 indi maundu mothe riria maguũragio moimbũke ni monanagio ni utheri amu kindu o giothe kiria kionanitio ni gituikite utheri. Ngai witu ni mwihokeku. Thiini wa kamũra-inĩ ka 14 ni undu ucio ekuga atiri arahuka we ukomete uriuke ume kuri aria akuo nake Kristo niegukwarira. Bwana asifiwe sana. Aria me mehia-ini ni ta gukoma makomete ni ta gukua makuite nikio rerwo warahuke tondu Jesu mũrũ wa Ngai niegukwarira. Mwathani arogocwo muno. Thiini wa kamũra-inĩ ka 15 ikoiga atiriri na ni kurikiriria ngwenda kurikiriria na ibuku ria Aefeso. Ni undu ucio ri wimenyagirirei muno mithiire iria muthiaga nayo mutigathiage na iria ya irimu tiga o iria ya andu ogi. Mwathani arogocwo. We ni utuikite mundu mugi ni ukwenda guthii na mithiire ya mundu mugi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mithiire ĩrĩa ũthiaga nayo ri ni ya mundu mugi kana ni ya mundu kĩrimũ? Mithiire ĩrĩa ũthiaga nayo ri ni ya mundu mwihokeku kana ni ya mundu tari mwihokeku? Ni kuri kindu ngihokerwo ni mundu muigire kana ni kuhuthira uru kana ni ku misuse? Mwathani arogocwo. Tareke tuigue uria tutaritwo uhoro wa kwagaga guteanga mahinda oro uguo tondu kwi mahinda tukoragwo tuhetwo ni Ngai tutabatie ni guteanga. Kwi ihinda riagiriru tukoragwo tunengeretwo ni Ngai na tubatie kurihuthira o uria riagirire. Tathikiriria igue kamũra-inĩ ga 16 Aefeso 5:16 na mutigate ihinda riria riagiriru ria gwikaga wega ni undu matuko maya turi namo ni moru. Ningwendaga tukinye hau nigetha uigue. Bwana asifiwe sana. Matuko maya turi ni moru. Matuko maya turi mena thina. Matuko maya turi ni moru na ni makieha. Ndaheo ihinda riagiriru ni Ngai ria kuhunjiria thuri ria kuhunjiria tumia na anake na airitu na ciana nyinyi reke ndirihuthire wega na ndirihuthire uria riagirire. Ndaheo ihinda ni Ngai ihinda riagiriru. Ngai ndeithie ndikae gute ihinda. Ni maundu maigana uteangite? Ni mahinda maigana morite me moko-ini maku? Ni ihinda rigana atia wanangite ungikoretwo wikite maundu ma kugegania? Mwathani arogocwo. Kiugo ni kiragukania rucini ruru rwa muthenya wa umuthi no menye no nyite no taukwo ati kiugo giatwira na mutigate ihinda riria riagiriru ria gwika wega.
Tokorwo nĩ warĩ na chance ya gũteithia mũndũ ũkĩaga kũmũteithia. Tokorwo nĩ warĩ na chance ya kũnyita mũndũ guoko ũkĩremwo nĩ kũmũnyita guoko. Ũgĩte ihinda rĩa gwĩka ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru. Nĩ tondũ wa kũrigwo na kwaga kũmenya. Mwathani arogocwo. Mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega. Nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Matukũ maya nĩ kũrabatarania andũ meke maũndũ mega. Na tũtigate ihinda rĩa gwĩka maũndũ mega. Tũtigate ihinda rĩtũhetwo nĩ Ngai rĩa kũhunjia kiugo gĩake. Tondũ mahinda marĩa tũrĩ nĩ moru. Mahinda marĩa tũrĩ nĩ ma waganu. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ tũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Ũguo nĩ kũrĩ mahinda tũteyangaga rĩa gwĩkaga wega. Rĩrĩa watua gwĩka wega, ĩka wega ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ wega kũnyita mũgambo wa Ngai. Tũtikae kũnoga nĩ gwĩka wega. Na oho tũtikae gũteyanga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega. Nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ nĩ moru. Matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Ta wĩcirie ũhoro wa ihinda rĩrĩa wanaheo rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega na ũkaga gwĩka wega. Nĩũĩ andũ aingĩ manakorwo mawabici-inĩ rĩ, manakorwo na ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũteithia arĩa maciaranĩirwo nao, no matingĩmateithia, matikae kũmakĩra. Matingĩmanyita guoko, matikae kũmakĩra. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka angĩ nao mateithio rĩ, mameraga hĩa ithatũ handũ ha hĩa igĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nowe ndũgate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega. Nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru, ariũ na arĩa ithe witũ. Wĩ ũkũhota kũrũgama magomano-inĩ ma njĩra, warĩrie ehĩtũkĩri, ũmere Jesũ nĩ Mwathani, ndũgate ihinda rĩu. Wĩ ũkũhota kũrũgama ngari-inĩ kana mũgithi-inĩ, wĩre andũ Jesũ nĩ Mwathani, ndũgate ihinda rĩu. Wĩ ũkũhota kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na indo ciaku, ũndũ ũcio wĩke ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, tondũ warĩte nĩ thĩna waku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome Kamũrini ga 17 ũigue ũndũ ũngĩ mũritaritũ wĩ hau. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Nĩ ũĩ ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo. Nĩ ũĩ wĩra ũrĩa Ngai endaga ũrute. Nĩ ũĩ wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Tiga gũikara ũritĩte. Andũ angĩ maikaraga marĩ aritu wĩra-inĩ wa Ngai, no maũndũ-inĩ mao makoragwo marĩ ogĩ. Tondũ wĩra wa Ngai ũragio ciũria nginya ũkamaka. Kwanja hangĩkinya nĩ ũhoro wa mĩheanĩre na mĩrutĩre, hau ũragio ciũria, tondũ mũndũ ndarenda gũtua nĩ mũũgĩ ũndũ-inĩ ũcio. Tondũ mũndũ ndarenda gũtua nĩ oĩ ũndũ-inĩ ũcio. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte. Tiga gwĩtua kĩrimũ we ndũrĩ kĩrimũ. Tiga gwĩtua mũkĩgu we ndũrĩ mũkĩgu. We wĩ mũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. No kaingĩ na kaingĩ tũkĩgaga twakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa maruta. Kaingĩ na kaingĩ tũkĩgaga twakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũheana. Kaingĩ na kaingĩ tũritaga twakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwĩrutanĩria wĩheani-inĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Hau andũ aingĩ nĩ maritaga mũno. Bwana asifiwe sana. Na ti atĩ ndũmenyete na ndũĩ ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Nĩ ũĩ, no tiga gũikara wĩ mũritu. Ũguo rĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩoĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ ogĩ
na nĩ kũrĩ andũ metuaga akĩĩgu, na nĩ kũrĩ angĩ kũherethu arĩtie ũhoro wao maciarĩtwo matariĩ ta matarĩ akinyu. Bwana asifiwe sana. Rĩu we nĩ ũkwendwo wĩmenya na wĩtaũkwo, no tigaga gũikara wĩ mũritu, no tigage gũikara wĩ mũkĩĩgu, tigage gũikara wĩ kĩrimũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara mũritĩte, no mũikarage mũmenyete ũrĩa Mwathani endaga gwĩkwo. Nĩ atĩa Ngai witũ endaga gwĩkwo? Ngai witũ endaga o tũhingie maathani make 10. Ngai witũ endaga o tũmũgoce. Ngai witũ endaga o tũmũtungate. Ngai witũ endaga o tũmũteithie. Ngai witũ endaga o tũtikahoe Ngai ũngĩ tiga we. Tũtigane na ngai ici itaiguaga, ngai cia mĩhianano tũtigane nacio. Na Ngai no atũteithirie mũno gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo. Na tũtingĩtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo tũtathomete kiugo kĩa Ngai na tũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ka 18 tathikĩrĩria ũigue, na haha nĩho andũ aingĩ moragĩra na makaheana itũmi nyingĩ. Ningĩ mũtikanarĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Ndũkanarĩo nĩ ndibei, tondũ ũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwati. Ningĩ mũtikanarĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Ndũkarĩo nĩ njohi, tondũ wĩ mũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria kũrumana mũno, nĩguo ũkiragĩrĩria kwaria ũru mũno, nĩguo ũkiragĩrĩria kwĩgana mũno, nĩguo wonanagia indo ciaku mũno. Nĩndamakire Senior Citizen rĩmwe makĩonania njohi cia goro, makonania we nyuaga ĩno na ni nyuaga ĩno nĩ 200,000, ĩno nĩ 280, na nĩ athuri agima akũrũ mena mbuĩ. Bwana asifiwe sana. Makarĩo nĩo, ũmaramari wa mwĩgano ũkongerereka. Bwana asifiwe sana. Ũkongerereka na ũgatherema mũno. Ningĩ mũtikanarĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Nĩ wona maya nĩmo maũndũ marĩa tũhetwo nĩ Paulo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Efeso, marĩa tũbatiĩ gũkirĩrĩria kũruta andũ arĩa mekuga nĩ tũthieni thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Jehova, nĩ tũthieni thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩamũre kĩa Ngai wa Isiraeli. Na muoka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ rĩ, nĩguo tũkũmũruta ũhoro wa kwaga kũrĩo nĩ ndibei, ũhoro wa kwaga kũnyua njohi, ũhoro wa kwaga kũmaramara maũndũ-inĩ mothe marĩa mwĩ thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tũmwarĩrie twĩnyihĩtie, tũmwĩre atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 19, nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai. Atĩ mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona nyĩmbo cia kũguna ma roho ma andũ, mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Ũguo kũhũra kĩnanda ti mahĩtia. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kũguna ma roho ma andũ, mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, kĩnanda gĩkĩhũrwo gĩa kũgocithia Ngai nĩ gĩkenagia Ngai. Rwĩmbo rũkĩinwo rwa kũgocithia Ngai itarĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Amos 5, atĩ mũnyuaga ndibei na ciitĩrĩra, mũgacoka mũkaina nyĩmbo cia mwĩtuĩro, nyĩmbo cia mwĩtumĩrĩro cia mũgithi. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo icio cia mwĩtuĩro itikenagia Ngai, na nĩcio muoka nĩgetha tũmũkanie,
tumwire nyimbo icio itikenagia Ngai. Ona we ũrathikĩrĩria wĩ harĩa ũrĩ, nyimbo icio thiaga cia mĩgithi itikenagia Ngai. Itikenagia Ngai. Nyimbo icio ũthiaga kũina rĩrĩa wĩ mũrĩu itigocithagia ithe witũ. Icio ti cia kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli. Icio ti cia Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwambata kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, maũndũ marĩa tũkũmwĩra Ngai athũire rĩ, macio nĩ mamwe mamo. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ ũranyita. Na tũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na nyĩmbo na thaburi. Ndai iria mũrakoragwo nacio na ng'ano cia iheti na kũu nja rĩ, ticio mũkũrehe gũkũ. Kĩrĩa mũkũrehe gũkũ rĩ, nĩ rwĩmbo ruotoria, nĩ rwĩmbo tũkĩinaga nyĩmbo na thaburi. Bwana asifiwe sana. Tũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ nĩ wagarũrĩrwo mwarĩrie, nĩ wagarũrĩrwo muonere wa maũndũ, nĩ wagarũrĩrwo mũiguĩre. Nĩ wega gwĩtĩkia Ngai atĩ nĩ wagarũrĩrwo mũikarĩre. Na kuo gũkũ wagarũrĩrwo mũikarĩre waingĩra rĩ, maũndũ marĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩra nĩ maya. Onawe wĩ hau ũrĩ wĩ mũthuri wĩ mũtumia wĩ mwanake wĩ mũirĩtu, we ũratũrĩte itũũro-inĩ cia andũ arĩa aganu, we ũratũrĩte itũũro-inĩ cia andũ arĩa atendi, na andũ arĩa mataiguaga mũgambo wa Ngai rĩ, Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. We ũtũrĩte ũrĩu-inĩ, nĩkĩo ndĩrakwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai witũ ndakenagio nĩ arĩu. Ngai witũ ndendete arĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndakenagio nĩ maũndũ macio wĩkaga momaramari. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ atũrĩku mũno, ona ũngĩenda kũmenya andũ nĩ ananu rĩ, ta rora social media, mĩario ĩrĩa yaragio nginya nĩ andũ arĩa metigĩrĩte Ngai, tondũ matiĩtĩkĩtie Ngai, na ndũngĩtindanĩrĩra nao. Tigana nao. Maũndũ momaramari nĩ ũgũtigana namo. Mĩario ĩtarĩ kĩguni ĩyo tigana nayo, tondũ ti ya Ngai witũ. Mĩario ĩtarĩ kĩene, mĩario ya kwaria andũ nĩgetha matheke ũkĩĩganithia, ĩyo ti ya Ngai witũ. Mwathani arogocwo. No mĩario ya ũrutani ya kiugo kĩa Ngai, ĩyo nĩ mĩario ya nyũmba ya Jehova. Ũrutani wa kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa nyĩmbo, ũini wa nyĩmbo, kũiyũrĩrĩrio na Roho Mũtheru, mwaranagĩrie na nyĩmbo na thaburi na nyĩmbo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ. Nĩ kũrĩ nyĩmbo cinagwo, ũkaigua rwĩmbo rũu rũrateithia roho waku, rũraguna ngoro yaku, rũrateithia roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Rwĩmbo rũu ũkaigua nĩ rũragwĩkĩra hinya. Rwĩmbo rũu nĩ rũragwaka mũno. Rwĩmbo rũu nĩ rũragũteithia mũno. Rwĩmbo rũu nĩ rũraguna maroho ma andũ, nĩ rũraguna roho wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Icio nĩcio nyĩmbo iria tũrĩinaga, no ti nyĩmbo cia irua na mũthũngũci na gĩtiro. Bwana asifiwe sana. Na kanitha-inĩ rĩ, gũtikĩinagwo patriotic songs, cia gũkĩinĩra thamaki nĩgetha mambarario, nĩ mambarario na kũu iharo-inĩ. No thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ muoka rĩ, nĩ gĩa gũtũgĩria mũnene wa nene, gĩa gũtũgĩria mwene thayũ, gĩa gũtũgĩria mwene riri, gĩa gũtũgĩria mwene ũhotani. Na Ngai ũyũ rĩ, nĩ ekũmũhonia nguraro icio mũgurarĩtio kwa ngoma. Wĩna ironda nyingĩ, wĩna irema nyingĩ, Jesu mũrũ wa Ngai, thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ gũkũhonia. Ũguo nĩ ihinda rĩaku wĩtaũkwo na wĩmenye, na ũthame, uge nĩ ihinda rĩa gũthama kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano, thiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa Isiraeli, ngonio mĩthiĩre ya njĩra ya Ngai ũyũ, na njĩra ĩyo ndonio nĩyo ngũgerera, na nĩyo ndĩragũtarĩria ũhoro wayo. Njĩra ĩno ĩgwetetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso. Bwana asifiwe sana. Nĩ wakĩigua maũndũ marĩa ũgũkorwo namo. Kamũra-inĩ ka 20 gakoiga atĩrĩrĩ, tarĩke tũtanaingĩra kamũra-inĩ ka 20 rĩ, ngũtarĩria haha hanini atĩ makĩhũragĩra
mukimuhuragira kinanda. Inanda nyingi na iria cia goro ri citire makanitha-ini, cirabu-ini. Speaker njega na iria cia goro muno ri, ona inanda cia goro muno ri, Bwana asifiwe sana, cikuria migithi-ini na irahurwo ni andu aya, na tondu ni muohorwo ri, na tondu ni mwetikira kuga Jesu ni mwathani ri, ona guku turi ona inanda no tutikoina nyimbo cia secular iria murainaga kuria, nyimbo cia kuga hatiri Ngai. Tukoina rwimbo ruotoria na rwa kuga Jesu ni muthamaki, na twanere tuge Jesu ni Ngai na ni ahotanite. O inanda iria murainaga nacio kuria, inyuĩ mũrarĩ ahũria tũtembe, inyuĩ mũrarĩ ahũria gita, inyuĩ mũrarĩ ahũria drum set, inyuĩ mũrarĩ ahũria piano na keyboard na maũndũ marĩa mangĩ, nĩ njũĩ kũrĩa nĩ mũrainagĩra ndaimono, na tondũ nĩ mwagarũrwo muonere wa maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ, gũkũ tũkũinĩra Ngai wa Isiraeli rwĩmbo rũrĩa rũrarĩ thĩinĩ wanyu rwa kũnyũrũria Ngai. Ngai arorũthengia ekĩre rwĩmbo rũngĩ rwerũ thĩinĩ wanyu, utuike wa gutungata Ngai na kinanda kiu urahuraga kirabu-ini, ukigarure ugitue gya gutungata Ngai. Mwathani arogocwo. Kinanda giki ni njui ni ukihurite miaka miingi na ugakihurira kirabu giki, ukahurira kirabu giki, na tondu ni wakihonoka ri na ni wetikia Jesu ni mwathani ri, kinanda giki no guoko guku no kuo ukuhuthira ukihurira Ngai kinanda no kimuinira na thani cia mugeto. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Thauti ndukire nayo ya gukuya mugithi wariu na ni mugithi utari na umithio, ai waku kwanja ukagwo muno, ucio ni wira worimu na ni wira wa wana na ni wira wa tuhu. Ni kuri na wira wina irihi kuria matu-ini, ni kuri na wira wina mucara kuria gite-ini gio thingu na gio theru, na mugithi ucio ri nduki urehe thiini wa nyumba-ini ya Ngai, urehe mugithi muhonoku, tondu ni Ngai uragwita ume na kuu, ni Ngai urakwira ume kioho-ini kiu thiini wa ritwa ria Jesu. Ndiĩ kana ni turanyitanira na ni ratwarana hamwe nani. Haya, Bwana asifiwe sana. Maandĩko magatwĩra atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20 na ndiĩ kana nĩ tũkwona time ya gũcoka na harĩa ũguo thĩinĩ wa Isaia 2 kamũra-inĩ ga 5 twathomaga 6 na 7, twacoka harĩa ningĩ twathoma ka mbere ga 2 na ga 3 na ga 4. Mwathani arogocwo. Na rĩu tũrenda kũigua andũ aya merwo nĩ maroka nyũmba-inĩ citũ rĩ, andũ aya merwo nĩ maroka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, maũndũ marĩa marakanio nĩ Aefeso nĩ marĩkũ? Maũndũ marĩa tũrerwo tũmarute nĩ marĩkũ? Nĩ moime ũini-inĩ wa nyĩmbo itarĩ na Ngai maingĩre ũini-inĩ wa kũgoca Ngai, nĩ mahũre manyanga ma kũgoca Ngai wa Isiraeli, tondũ kũrĩa marahũragĩra ndaimono manyanga. Mwathani arogocwo. Nĩ mahũrĩre Jehova Ngai kinanda, tondu kuria kinanda kiao kia mugeto kirainagĩrio ndaimono. No rĩu gũkũ mĩkĩre ya maũndũ nĩ tofauti. Kwĩna Ngai turatungata, kwĩna Ngai turagoca, kwĩna Ngai turatĩithia. Mwathani arogocwo. Na tondu twĩrĩtwo tũmũrute njĩra cia Ngai ũyũ rĩ, nĩ tũkũmũruta njĩra cia Ngai ũyũ, rwĩmbo ruotoria, rwĩmbo rwa gũthaitha Ngai, rwĩmbo rwa kũgoca Ngai wa Isiraeli, Ngai witũ, Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtugi. Mwathani arogocwo. Wona twarĩkia maũndũ maya mothe rĩ, no tũkũgĩa na ihinda rĩa kwambararia Ngai na kũgoca Ngai na kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ wanyita njĩra iria Ngai atũhete cia kũgerera, njĩra iria Ngai aratwatha tũgerere, ithuĩ twanĩrĩra, ithuĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa twanĩrĩra, ũrĩa twerirwo nĩ ibuku rĩa Isaia, kĩrĩndĩ kĩrĩa twanĩrĩra tuoiga ĩhĩ, nĩ tuoima kĩrĩndĩ-inĩ, nĩ tuoima waganu-inĩ, nĩ tuoima mehia-inĩ, rĩu twerekera kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli, tucoke tuingĩre nyũmba-inĩ cia Ngai wa Jakubu. Na waingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia Ngai wa Jakubu, maũndũ marĩa ũgũkora nĩ macio. Twathoma thĩinĩ wa Aefeso 5 na twambĩrĩirie kamũra-inĩ ga 9,
Mwathani arogocwo. Tareke tucoke na thutha hanini tutanarĩkĩrĩria ha kamũra-inĩ ga 21 tuthome Aefeso kamũra-inĩ ka 7. Reke twambĩrĩrie ka 6 na nĩ ũgũthoma yothe. Menyai mũhenio nĩ mũndũ na ciugo cia tũhũ, nĩ gũkorwo maũndũ macio nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyĩrĩre rũciaro rũrĩa rwa andũ aremu. Marakara ma Ngai nĩ makinyĩrĩire andũ a rũciaro rũrũ rũremu. Namo marakara maya tondũ nĩmo makũranĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Na kũrĩra marakara ma Ngai nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kĩhonoko-inĩ, nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ kũingĩra thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai na kwĩhokeka mũgambo-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Kwĩhokeka mũgambo-inĩ wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Tareke tuthome kamũra-inĩ ka 7. Tondũ ũcio rĩ, tigagai kũgwatanĩra nao maũndũ macio. Tutige kũgwatanĩra na andũ aya maũndũ macio, maũndũ matagĩrĩire na mataragocithia Ngai. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. Nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma. Nĩ wanyita hau? Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma, no rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Tondũ nĩ mwahonoka, mũrarĩ nduma, mũrarĩ kĩndũ gĩgĩko, na nĩ mwatherio na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ mwamũrwo na mwaki wa Roho Mũtheru. Atĩ nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma, na rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Ũgakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩgetha tũcoke harĩa 9, thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri. Ciana cia ũtheri rĩ, nĩho tũramuonia harĩa mageraga, harĩa maingagĩrĩra, harĩa matonyagĩra, mũinĩre wao tari atĩa, mũhoere wao tari atĩa, mwĩkĩre wao wa maũndũ tari atĩa. Ciana cia ũtheri. Na tondũ ũrarĩ nduma, ĩtĩkĩra ũrutwo maũndũ ma ũtheri. Tondũ ũrarĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, gũkũ arũme matihikanagia. Kĩgongona gĩa Theophilus rĩ, arũme matihikagia arĩa angĩ, atumia matihikagia arĩa angĩ. Gũkũ tũrũmagĩrĩra watho wa Ngai. Mũtumia agatiga ithe na nyina, mũthuri agatiga ithe na nyina, makanyitithanio marĩ erĩ. Gũkũ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wa ũtheri tũgũkũruta, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tũtinamagĩrĩra ngai cia Baali, na tũtinamagĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, atĩ tondũ nĩ mũtongu nena hinya nena igweta. Tũinamagĩrĩra Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũheanaga indo theru na Ngai ũheanaga indo ciĩna thayũ ngoro-inĩ citũ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũinamagĩrĩra. Na tondũ nĩ mũroimire nduma-inĩ rĩ, ĩtĩkĩrai kũingĩra ũtheri-inĩ, tũmuonie maũndũ ma ũtheri ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngwĩciria rĩu nĩ wanyitana nĩ wataũkwo nĩ ũrĩa Isaia 2 gũtwĩraga, na ũrĩa tũrutĩte, na ũrĩa ĩratwĩra. Na nĩ ndakũingĩria ũhoro-inĩ wa we ũroimũrũrũka kĩrĩndĩ-inĩ, ũgatigana na waganu, maũndũ marĩa ũgũka kũrutwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli, Ngai wa Jakubu. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Atĩ menyai mũhenio nĩ mũndũ na ciugo cia tũhũ, nĩ gũkorwo maũndũ macio nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyĩrĩre rũciaro rũrĩa rwa andũ aremu. Nĩ twaiguanĩra? Tondũ ũcio rĩ, tigagai kũgwatanĩra nao maũndũ macio. Tigagai kũgwatanĩra na hoi mĩhianano. Tigagai kũgwatanĩra na andũ arĩa moraganaga. Tigagai kũgwatanĩra na andũ arĩa mahenanagia. Ona andũ arĩa macumĩkagĩra indo ciene rĩ, tigagai kũgwatanĩra nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tathikĩrĩria, nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma. Nĩ ũndũ rĩa mbere mwarĩ o nduma. Haleluya. No rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani. Rĩu nĩ mwatuo ũtheri, nĩ mwahonokio nĩ thakame ya Jesu Kristo, mwathambio na mwatherio nĩyo, na mũigithio ihoya rĩa toba. Bwana asifiwe sana. Mwatiga gũtuĩka nduma, na rĩu mũrĩ ũtheri nĩ ũndũ wa Mwathani.
riu muri atherie ni thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, riu muri amure na mwaki wa roho mutheru. Ngai aromũrathima mũno. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ya ciana cia ũtheri, tondũ nĩ mwarutwo nduma-inĩ mwaingĩrio ũtheri-inĩ. Mwathani arogocwo. Tũgĩthiĩ na mbere na kamũra-inĩ ka 20 na ka 21 nĩgetha ndĩkĩria hau nĩho ngũrĩkĩria. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na ndĩrakũririkania o rĩngĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njathainĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩkuo tũranyitanĩra nawe nĩgetha tũtungate Ngai, na tondũ nĩ twĩrĩtwo nĩ Ngai tũhingũre mĩrango. Imaramari, aici atunyani nĩ megũka, ahoi mĩhianano nĩ megũka, na tũkerwo tũmarute njĩra ya Ngai. Nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na kũmatarĩria kĩrĩa megũkora gũkũ, tondũ nao nĩ merirĩirie Ngai witũ na njĩra ĩrĩa tũgereire nĩyo mekũgerera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria na ngũrĩkĩrĩria na kamũra-inĩ ka 20 na 21 nĩgetha tũtaũkwo na tũnyite ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai arekereria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ti wega gũthiaga na mũtugo mahinda marĩ mothe, no nĩ wega kũrũmagĩrĩra ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, na ti nĩgetha ũkenie andũ, nĩgetha ũkenie Ngai. Ũngĩrũmĩrĩra Roho Mũtheru mũno nĩ ũkenagia Ngai ũkarakaria andũ, na nĩ kaba andũ makĩrakarĩte ũkenie ũrĩa ũkũhete wĩra. Ndũngĩkenia mũndũ ũtakwandĩkĩte, na tondũ niĩ tiwe ũnyandĩkĩte nĩ Ngai, tondũ niĩ tiwe ũhete wĩra nĩ Ngai, reke ngenie ũrĩa ũnyandĩkĩte na ũrĩa ũhete wĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Efeso 5 kamũra-inĩ ka 20, ningĩ mũcokagĩrie Ngai o we ithe witũ ngatho mahinda mothe nĩ ũndũ wa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Kamũra-inĩ ga 21 ngĩrĩkia nako, mũkĩhinyanagĩrĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtigĩrĩte Kristo. Mũkĩhinyanagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtigĩrĩte Kristo. Ngai tondũ nĩ ũtũũraga muoyo na nĩ ũtũũraga wĩ mwĩhokeku, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku, ĩno nĩ njĩra yaku ĩrĩa andũ aku mekũgerera, arĩa mekuma ikundi-inĩ cia maũndũ ma waganu matiganĩte. Na tondũ nĩ ũnjarĩirie ũndũ ũyũ na mũgambo mũnene atĩ hingũre mĩrango, andũ arĩa aganu nĩ megũka moko-inĩ makwa. Nĩ ũnjarĩirie ũndũ ũyũ na njĩra nditũ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ngakena na ngagoca nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, atĩ hingũre nginya ngoro nĩgetha ngorwo ngĩakomodĩtie andũ a mĩthemba mĩingĩ, no kanjĩra ndikae kũnoga atĩ nĩ ũhete mũgongo mwariĩ wa gũkua athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndikũnoga Mwathani, wanjĩra njarie mũgambo ũyũ, tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩgetha andũ maigue, nĩgetha maũndũ marĩa mekwambĩrĩria gwĩkĩka andũ aya moige ũcio nĩ Ngai, tondũ nĩ athagathagĩte kĩgongona, nĩ athagathagĩte wĩra wake, nĩ aharĩrĩirie wĩra wake ũrĩa ũkũrutwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, ũrĩa ũkwenda kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra hũthĩra, ũrĩa ũkwenda nyanĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ njĩra nĩ ngwanĩrĩra. Ndigwĩtigĩra nginya kũrĩ ikundi icio ciũraganaga, ndigwĩtigĩra nginya kũrĩ ikundi icio itongete mũno nĩ ndawa cia kũrebia, nginya ona bangi na njohi na maũndũ matiganĩte. Ndigwĩtigĩra kũrĩ gũthiĩ kũrĩ ikundi ici cihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, aya mena ũtonga mũnene na hinya mũingĩ marona thĩ tarĩ yao. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, niwe wanĩrĩra na mũgambo mũnene atĩ hingũre mũrango, nĩ tondũ nĩ ũkwerekeria andũ moko-inĩ makwa. Ona arĩa matũrĩte mahoete mĩhianano nĩ ũkũmatũma moko-inĩ makwa. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia Ngai wa igũrũ. Ndahoya wĩtĩkĩre kũhitha na kũndeithia na ũhotithie kũruta wĩra ũyũ nĩgetha ngũteithie na ngũgocithie.
teithie Jehova muthamaki wa thamaki wahe kiugo gĩa kuohora andũ aya nĩmekuohoka hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra hũthĩra tu nĩ tondũ we wĩ Ngai na ũhũthĩrie mũrutĩre ũyũ wa wĩra Mwathani arĩa magianaga na niĩ manjehererie Ngai kĩgongona kĩa ma nigetha wĩra ũyũ ũhũthĩre na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai aya ũkĩmarehe moko-inĩ makwa nĩngũmamũkĩra ũteithio ũrĩa ndĩ naguo wao Ngai wakwa Mwathani wakwa hotithia ndĩmateithie watwĩra twĩke wega ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguohora andũ aya ndeithĩtio nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru ũnjĩrĩte kĩrĩa nguohora nĩ ũkuohora ũnjĩrĩte kĩrĩa ngũtheria nĩ ũgũtheria ona kĩrĩa ngwamũra nĩ ũkwamũra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ruta athuri aya magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano ruta atumia aya magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano ruta anake aya ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme ruta airĩtu aya ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia ruta rũrĩrĩ rũrũ mawaganu-inĩ na wamaingĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩngũkũgoca nĩ tondũ nĩ mũgambo waku ũrĩa ũnjarĩirie na ruo mũno ũrĩa ũnjarĩirie na thĩna mũingĩ ngakena nĩ tondũ nĩ njiguaga mũgambo waku na Ngai ndakwarĩria nawe nĩ ũnjiguaga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha reke ndute wĩra ũrĩa ũgwathana no ti ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkwenda kana gĩgwĩciria ona ti ũrĩa andũ arĩa mandigicĩirie mekwenda kana megwĩciria no ndute wĩra ngũteithie nĩ tondũ wĩtagwo Ngai Jehova muthamaki wa thamaki arĩu nĩmegũka moko-inĩ makwa Jehova ndeithia kũhota kũmatigithũkania na ũrĩu ahoi mĩhianano nĩmegũka moko-inĩ makwa ndeithia kũmahotithia kũmamomorera magongona mothe mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we ũnjĩtĩte na we ũthurĩte na ũkanyamũra ndiĩ gũconora na ndiĩ gũtirika wĩra-inĩ ũyũ nĩngũgũtĩithia Ngai wa igũrũ nĩngũgũtĩithia ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa nĩngwĩka wega ihinda rĩrĩ rĩagĩrĩire nĩ tondũ mahinda marĩa tũrĩ watwĩra nĩ ma mũtino rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene thayũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene riri nĩ thengiũ nĩ ciĩranĩro ici atĩ nĩ ũkũhonokia atumia nĩ ũkũhonokia airĩtu nĩ ũkũhonokia athuri nĩ ũkũhonokia anake ona ciana nĩ ũgũcihonokia nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũhonokanagia nĩ ndakwambararia mũno we wohoranaga aya mohetwo na mĩnyerero nĩ ũkũmohora aya marĩ na ruo rũritũ nĩ ũkũmathengeria ruo aya marĩ na cioho cia mĩthemba mĩingĩ nĩ ũkũmaruta cioho-inĩ ici ngagũtĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega ngagũtĩa na ngagũkumia we mũthamaki wa thamaki we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga wĩra ũyũ ti wĩra wa macindano ũyũ nĩ wĩra waku ngũtĩithie na ngũgocithie ũyũ nĩ wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa ma ngwambararie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya aya Ngai ũrorete kũingĩria na kũgereria njĩra-inĩ ciaku moke nĩgetha tũmarute na ndĩmarute ũrĩa mabatiĩ nĩ gwĩka Ngai he rũrĩmĩ rwega rwa kũmarĩria he rũrĩmĩ rwega rwa kũmaruta he rũrĩmĩ rwega rwa kũmohora tondũ we nowe ũngĩndeithia Roho Mũtheru wa Ngai ndũkandiganĩrie nĩngwenda roho wa ũgĩ roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku wa maũndũ na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩo na rĩkumio rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo mũno ndakwambararia mũno Mũtheru wa theru we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri we mwene riri we mwene thayũ we mwene gĩkeno we ũtacenjagia we ũtagarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ ndakwambararia mũno Jesũ Kristo we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we moko maku nĩmo maigagĩrĩrwo arwaru makahona
moko maku nimo matamburukagiria athuri makaria makahuna moko maya maku nĩ matheru Jesu nimo matuthaithanagĩrĩra muthenya na ũtukũ nĩndakwĩnyihĩria mũno niwe waiga nĩ ũkuohora athuri niwe waiga nĩ ũkuohora atumia na nĩ ũkũmarehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli nĩgetha marutwo mĩthiĩre ya nyũmba-inĩ ya Ngai wa Isiraeli na njĩra ĩrĩa mekuonio magerere nĩyo mekũgerera rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa athuri aya ũkũhonokia nĩ tondũ wa atumia aya ũkũhonokia nĩ tondũ wa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũkũhonokia no merekerie kĩgongona-inĩ gĩaku nĩndakwambararia we mũrĩithi mwega we mũrĩithi mũnene wa nene we mwene thayũ mwene riri we mwene hinya ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ndĩ moko-inĩ maku hũthĩra ũrĩa ũkwenda mahinda maya nĩ tondũ nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru nĩ ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio reke njĩke ũndũ mwega ihinda rĩrĩ ndĩrahota nĩgetha ngũtĩithie Ngai wa igũrũ nĩgetha ngũgocithie gũkũ thĩ nĩgetha ngumbũre gũkũ thĩ nawe igũrũ ũkahe ngerenwa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ na Theophilus TV mũrata wa Ngai na aruti wĩra othe akuo twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ twĩ wĩra wa moko maku Mwathani tuhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ nĩgetha kiugo gĩaku kĩhunje thĩ yothe na mũgambo waku ũkinye thĩ yothe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen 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 wĩ hau na nĩ ũkwenda kwambĩrĩria kuonio njĩra cia gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai wĩ hau na nĩ ũkwenda kwambĩrĩria kũrutwo mĩthiĩre ya wĩra wa Ngai uga thutha wakwa Jehova Ngai torĩa ũtũũraga muoyo niĩ nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kuuma ikundi-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano ma kuuma ikundi-inĩ iria itagũtĩithagia na itakũgocithagia ndatua matua mega ma gũkumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani honokia Ngai witũ na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano honokia mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai andĩka rĩtwa rĩao ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene no matũũrie wega-inĩ waku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai witũ mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amarute na amathomithie maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ cia kiugo kĩa Ngai na hitho-inĩ cia wega wa Ngai ikara hamwe nao twarana hamwe nao na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 njarie kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩtwarane hamwe na inyuĩ wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũũrie wega kiumia gĩkĩ tarĩki 20 mweri wa 10 wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra kĩgoco kĩnene na kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Mother Church nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Yetike mwazizi wake Igeni Roma inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kĩgoco-inĩ gĩkĩ amũkũgoca Ngai kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ gĩcunjĩ gĩa bata kĩa meciria maitũ ma kĩroho o mũthenya Roho
makeria muthenya uyu ugakorwo uri muthenya wa magegania ni amu nitugakorwo na igongona ria kuhoera ciana citu iria ciri mathukuru nitwarega na ciana citu muriithi mwega magongona mothe mathagathagitwo rungu rwa iria magongona mothe mathagathagitwo tuburi-ini magongona mothe mathagathagitwo nyumba-ini cia hoi mihianano maria metagia thakame ya ciana nitwamarega na twamakararia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tuhoere mathukuru mao toria Ngai uturaga muoyo luciaro ruru rwitu rutikunyariirika rutikuherithika twarutigithukania na maruo mothe twarutigithukania na mathina mothe twarwathiriria kirathimo kia Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tuhoere ciana iria cingatitwo mathukuru gwata ona iria ciehĩtĩirwo nĩ shaitani twahotha ciana citu kigongona-ini kia Ngai na twacitigithukania na mitino yothe twacitigithukania na ikuũ ciothe twacitigithukania na magongona mothe ma shaitani na twacitigithukania na kuria ciagwo na ciuraga nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgoka ũrũgame mwanya-inĩ wa mwana waku igongona-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũmarathime na tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya nĩtwathagĩrĩrio ikuũ ndũkanareke itũnyite nĩtwathagĩrĩrio mathĩna ndũkanareke tũtwarane na roho wa mathĩna nĩtwakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩtwanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai we nĩwe mũrĩithi mwega twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai we nĩwe mũrĩithi mwega we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ya tarĩki 20 mweri ũyũ kũrĩa Shiro Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ na tũkamemerekia 1 kwa 1 thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩgũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 Ngai mũtũra muoyo arokũrathima hallelujah.
mwenderi na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu naye ni turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen.